wa kirathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ. Ũmũthĩ kĩrathi kĩrĩ mwena wa Ngarariga na gũkũ nĩ Bibilioni thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na a very very good couple, na ndameta good tondũ ndanakorwo ngĩ-host Esther ũrĩa nĩwe mũtumia wa mũthuri ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikara nake thĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Esther nĩ akorirwo agĩtũtarĩria ũrĩa acemanirie na mwendwa wake nĩwe Mr. Ndung'u, na kĩhiko kĩao kĩa mĩaka 22 ũrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere. No makĩria moguo rĩ, kĩrĩa ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ o nĩ ũrĩa Esther akorirwo akĩgana mũthuri wake ũrĩa akoretwo akĩmenyerera kana agĩteithĩrĩria harĩ ũreri wa mwana wao wĩna cerebral palsy, na nĩ mwana wĩna ũkũrũ wa mĩaka 17. Agĩtũtarĩria atĩ mũthuri ũyũ ũrĩa endete kana gaka o nginyagia kuonekanaga kana gaka nĩko endete mũno harĩ ciana ciao 4. Koguo tũgũkorwo tũkĩnyitana na kapu ĩno matwĩre ũrĩa makoretwo magĩĩtiria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura. Karibuni sana Mr. and Mrs. Ndung'u thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Tũkaigua tũtĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩ na inyuĩ. Mwĩroreri korwo no ũririkane, I think about nĩ ta mĩaka 2 Esther mĩhĩtũku, about 2 years ago twarĩ haha na Esther tũkĩaria ũhoro wa maũndũ matiganĩte, na mũno makĩria nĩ twaririe ũhoro wa kĩhiko, and we were saying that marriage works. Ona ũmũthĩ nĩkĩo twĩ haha kwarĩrĩria o ũhoro ũcio, tondũ twĩna Esther nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa acemanirie na mwendwa wake, na nĩwe ũyũ wĩ haha Mr. Ndung'u, na agĩtũhe thabarĩ yao ya kĩhiko. Na thĩinĩ wa rũgano rũu, hau nĩho twacokire kwenjera makĩria na tũkĩmenya atĩ mena rũgano rũhutanĩtie na tabarĩra ĩrĩa tũrehaga ĩtagwo In His Image. In His Image nĩ ũkũririkana nĩho tũrehaga ng'ano cia andũ arĩa Ngai ombĩte na mũmbĩre wa mwanya kana mũmbĩre we mwenyewe endire, andũ arĩa tugaga marĩ abled differently, na rĩu kairĩtu kau kao ũmũthĩ karĩ mĩaka 17. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa manyitanĩire harĩ ũreri wa ciana ici na wa kana gaka, na to kautu ũrĩa marakorwo spread mathagu mao harĩ society nĩ ũndũ wa gũkinyĩra andũ angĩ, kũmekĩra mwĩhoko, kũmatwarĩra ũteithio ũrĩa wothe mangĩkorwo makĩbatara, gwakinya nĩ kwarĩrio ona kana mabataro marĩa mangĩonekana maitho harĩ family ici. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ng'ano o icio cierĩ. O rĩngĩ karibuni sana, asante sana Mr. Ndung'u. Thengiũ mũno Madam Esther nĩ gũtũrehera mũthuri ũyũ wa bata thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ. So Mr. Ndung'u, amba woe kanya ka mbere ũgeithie mwĩroreri witũ mũkaribisha harĩ tabarĩra ya ũmũthĩ. Asante sana. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ kwa guothe ũratuona thĩinĩ wa itoka ciothe cia Kenya na nja itoka cia Kenya. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha tũrorane tũhĩganie na mũndũ amenye ũndũ ũrĩa atoĩ, ũrĩa angĩtũma nake ahote kũbundithia mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa nake hihi angĩmũria kĩũria kĩa maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa kĩhiko ona ningĩ ũreri wa ciana. Karibuni sana. Asante sana na tũgatĩĩka mũno. Esther, geithia mwĩroreri witũ. Mwĩroreri witũ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, ndacoka o rĩngĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Nĩ tũkũhĩgania tũmenye marĩa we ũĩ na ithuĩ tũtiũĩ, nawe ũmenye marĩa ithuĩ tũĩ na we ndũĩ megiĩ kĩhiko na megiĩ ũreri. Asante sana. Na Madam Esther, thengiũ mũno. Gũtirĩ tabarĩra ya kĩrathi ũteroragĩra. Nĩ ngoraga nginya WhatsApp nyandĩkĩire feedback ya ũndũ werorera, na ngauga nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu Mr. Ndung'u, tamba twĩra hanini ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Currently wĩra ũrĩa ndĩraruta ndutaga wĩra na kambuni ya ũkui na ũkinyanĩria ĩtagwo Zuri Genesis Company Limited. Nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na hawa ũkinyanĩria wa ũkui wa andũ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩgathiĩ mwena wa 44 Kahawa West, tumaga town tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, nĩ tumaga Kahawa West tũgathiĩ Westlands. Currently for the last 2 years nĩ kuo ngoretwo ndĩ, na nĩ kambuni njega ĩrĩa tũgĩkoretwo nao tũkĩruta wĩra hamwe na tũkoretwo twĩ nao, na so far so good. Ndikĩonete mahĩtia mayo
riu no ũndũ na ihinda rĩaguo koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ thĩinĩ wa kambuni yo kuo ino kinyanĩria. Okay. Yes. Wow, thank you so much. Nĩ haha ngĩ ũnyitĩte itemi thĩinĩ wa society? Kũrĩa nyitaga itemi thĩinĩ wa society tondũ thĩinĩ wa kambuni yo kuo ino kinyanĩria nĩ koragwo ĩrĩ committed mũno. Nĩguo. Rĩu mũtumia wakwa gũkũ thĩinĩ wa society gũkũ gĩcagi maũndũ marĩa mothe ekaga ngoragwo ndĩ thutha wake na ngoragwo ndĩ thake na njĩra ya atĩrĩrĩ, ndirĩ limit ndĩmũheaga atĩ kana ndĩmũragie thaa ici wĩha nĩ acio mwena nĩkĩ mũreka, tondũ nĩ understandaga atĩ kĩrĩa gĩkĩ thĩinĩ wa mũndũ no mũhaka agĩke toguo arakĩigua, nĩkĩo aimplementaga ũguo hoige ũtungati wa mũingĩ tondũ wĩ thĩinĩ wake na wĩ thĩinĩ wakwa. Ndikoragwo na time ya kũmũria mwĩna ũ nĩkĩ mũreka thaa cigana, bora nĩ kũnjĩra he kaũndũ tweka kaũndũ fulani, I'm there for it. Koguo niĩ kĩndĩmũheaga nĩ backup ya maũndũ mothe na othe moral and financial support iria arabatarania, na hĩndĩ ĩrĩa ingĩbatarania handũ ndĩkorwo ndĩho physically. Rĩu kambuni ĩrĩa ndutaga wĩra tũtirĩ thĩna, ũguo ingĩmahoya rũtha ndĩmere mũthenya ũrĩa ndigakorwo kuo tũtiaragia kĩũria tondũ nĩ ndirĩ mũremi thĩinĩ wa kambuni na ndirĩ scandals, ũguo ingĩhoya rũtha ndĩheagwo na ngaheo itarĩ na stress. Ũguo nĩguo wĩra wake wa society ũrĩa ndutaga wa society nĩ ũrĩa arutaga korwo ndĩ thake maũndũ mothe. Ũguo tukorwo tũnyitanĩire kwa igana. Yes. Thank you so much. Mr. Ndung'u, ũciarĩirwo kũ? Gũkũ tamba ũtwĩre gũkũ tũrĩ nĩkũ, no twĩre kana kũrĩa ũciarĩirwo no gũkuhĩ na gũkũ? Niĩ ndaciarirwo itũra kũringana na history tondũ mũndũ agĩciarwo ũrĩa wa mũciari no mũrĩa kũrĩa mũciarĩire. Njiguaga ndaciarwo kũndũ gwĩtagwo Roromo. Roromo nĩ na hau no within gũkũ hakuhĩ na forest, no currently nĩ area ya Mũrengeti, na gũkũ tũrĩ nĩ thĩinĩ wa Bibioni ward, thĩinĩ wa Limuru sub county na nĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu. No rĩu village kũrĩa tũikaraga na gũkũ nĩ village ya gũkũ nĩ Mũrengeti na gatũra getagwo kwa Mbarĩ ya Gĩathi. Nĩ kũndũ kwĩkaine tondũ nĩ family nene mũno ĩthiĩte na ĩgagĩtambũrũka mũno. Haya, mbere ya tũingĩrĩte nginya kũmenya rĩu makĩria ũhoro wa mũtũrĩre waku rĩ, tamba ũtwĩre madam ũyũ mwendeire kĩ? Twaikarĩte nake haha thĩ na agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ marĩa matũmĩte akorwo akwendete. Ũmwendeire kĩ ona tũtanaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra? Ingiuga kĩrĩa ndĩmwendeire rĩ, no njuge kĩrĩa ndamwendeire. Kĩrĩa wamwendeire. Tondũ rĩu kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ tũikaranagia na tũtikĩhĩngĩcanaga na he mahĩtia mũndũ angĩhe tũhĩngĩcanaga tondũ kũhĩngĩcana nĩ kwa mũndũ. Kĩrĩa gĩkoragwo na bata hĩndĩ ĩrĩa mwahĩngĩcanaga rĩ, mũcobaga problem cianyu atĩa, no mũinvolvaga thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa mwahĩngĩcana. Maturity kana kũgimara kwa mũndũ kwa meciria rĩ, ũngĩra mũndũ ũndũ ndikwenda na ũndũ ũcio wa ndũkwenda aigue na ndakana ũcokere rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũthuri aigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe, ndũkaneke ona maikwa maũndũ macio araigua ndiramũkaneka harĩ we ndaigua nĩ mega rĩ, na akahiũkĩra ona akana angĩreact kĩũndũ fulani rĩ, nĩmenyaga nĩ kwahĩa na ndamenya nĩ kwahĩa, no ndingĩarĩria ũhoro ũcio mũno. Niĩ nĩmenyaga ũndũ ũcio ũrĩa ndĩũcobaga na kũu thĩinĩ wakwa. Koguo mũndũ ũraigua mũndũ na kamwathĩkĩra rĩu onokorwo nĩ agacoka arĩci ũndũ ũcio tũikaranga na handũ hanarĩ niĩ ona tiga nĩ wanjĩrire ona ngamenya ndangĩhotire kũnjara kĩgũthũko no ndakenire, no rĩu ndareactire hĩndĩ ĩyo, no hĩndĩ ĩyo angĩa kũrĩa niĩ ndamenyire ngĩmenya imwe hau thondeka ũndũ ũcio kana ndaiga ũguo na ngĩkena, no ningĩ nĩ agũkĩmenyera na katika handi ya gũkĩmenyera rĩ, ũgekora kaũndũ kau ona ũrĩa gũthiaga nĩ twakahumbĩra. Karũgano twahetwo hanini Mr. Ndung'u, no twende kũigua kũrĩ we wacemanirie atĩa na Esther? Nĩ mĩaka 22 rĩu kĩhiko-inĩ, mwacemanirie kũ kana mwacemanirie atĩa? Ũrĩa twacemanirie mĩaka-inĩ ĩyo ya kĩndũ gwĩciria rita rĩa mbere kwambia gwĩciria no tũmenyane rĩ, nĩatha kwarĩ mwaka wa 2000 if I'm not wrong, na niĩ ndarĩ mũrĩmi wa mĩgũnda, mũrĩmi wĩ gatũ, na ndakĩrĩmaga kũndũ gwĩtagwo Ihĩndũ kũrĩa kĩrĩma igũrũ, ndarĩmaga mboga na karati na waru, na nĩ ndendete mũno ndeto cia farming. Nake hĩndĩ ĩyo nĩguo akĩrĩ thukuru, nĩguo arĩ secretary thukuru yetagwo Mercy Central Academy harĩa flyover. Maũndũ mangĩ makĩria bata nĩ tondũ niĩ ndarĩ mũtongoria wa youth mĩaka-inĩ ĩyo, tondũ ndikaga ndarĩ chairman wa district ya twaganĩtie district ya Limuru, kanitha witũ yaganĩtio ndatungataga kuma kũndũ gwĩtagwo Kiserian,
Nairobi mwena wa Nairobi kundu gwitagwo Kiambu Gatundu kuria Karigo-ini Nyanduma ngoka guku riu nditae guku Limuru na makanya guku gwitagwo na guku Magina ngambata nginya kundu gwitagwo Njabini riu ijuri yothe ni ndatungataga as a chairman wa youth miaka-ini iyo koguo ho wa kanitha ndirawambia thaa ici ndawambitie tene na youth icio cia utongoria no kunjetha cia njethaga tondu twakinya hindi ya guthurana o hindi yakinya ya time yakwa ni yathira gwekwo campaign ngacoka ndagĩtungatĩ riu ndĩ harakati-inĩ ĩyo ya ũtungata ũcio rĩ maũndũ nĩ makĩngorire marĩa magĩkoraga andũ othe makũigua rĩu nĩ ũkĩgimarire nĩũrenda mũndũ wa kũruta ihoru na ndarĩ mwanake ũmwe warĩ very serious kanitha-inĩ niĩ na andũ aingĩ nĩmaigagwo ngahikia by the way ndarĩ ndiaetĩkĩra nonsense o yothe na ithuĩ nĩ twarutagwo ũkanitha wa tene wĩna tofauti mũna wa thaa ici ithuĩ nĩ twabundithagio mũno gwĩtigĩra Ngai kwa gwĩtagwo gwĩtigia Ngai gwa serious na ithuĩ twarĩ andũ mahoyaga tondu ingĩkwĩra Karo ndũngĩtĩkia maũndũ mangĩ marĩa mahanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ hĩndĩ ya ũndũ ũcio wangorire wa kũigua atĩ rĩu no ngũhikania rĩ nĩndekire fasting prayers tondu ndingĩendire atĩ ngahikania njoke ngĩerira wa mbere ndataraga niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo ngĩmenya ho wa Ngai ndiretwo ndĩ mwanake gathirange mwanake ũtarĩ warũgarũga ũguo nĩ ndakĩangĩũria atĩrĩrĩ Ngai nĩ tũkahe mũtumia nake rũgarũgĩte na niĩ ndikamwenda ndaiguaga thĩinĩ wa ngoro yakwa ũguo na rĩu rĩarĩ itua ndatuĩte atĩ ingĩhikĩria mũtumia njoke ngore nĩacerangĩte rĩ tondu wa maandĩko mangĩ ũrĩa maugĩte ithuĩ kanitha itũ nĩ very serious na kĩhiko tondu ndũbatiĩ kũhikania ũcoke ũteane tondu kĩhiko kĩu maandĩko maugaga ũngĩthoma Aroma 7:1 watho wa mũthuri na mũtumia atĩ cikaraga cimohanĩtie hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ acio me muoyo no mũndũ ũmwe angĩkua watho ũcio ũyũ wamohanĩtie nĩ wathenga ũguo ũcio no ahikanie na ũcio ũngĩ no ahike rĩu tondu ndakĩrĩ o mũthomi na ndakĩrĩ o mũhunjia ndĩ o mwanake rĩ ndĩragia atĩrĩrĩ ingĩgathiĩ ngore kĩũndũ gĩtahana kĩrĩa ingĩenda rĩ ingĩga atĩa ndoiga atĩrĩrĩ Ngai tondũ tũtingĩmbicana rĩ mũtumia ũcio ngĩikara nake no ndikamwenda njikaragia nake ũguo nyũmba tondũ ndahikanirie no tũtikendana rĩu nĩndahoire nĩndekire fasting prayers ya 7 days Kaf ndekũrĩa kĩndũ ga ndekũjua kĩndũ thikũ mũgwanja 7 days gũgakĩa gũgatuka ũguo gũtarĩ ũkahĩnja ngato ikaimĩra no kauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ndĩreka rĩ ndĩrenda ni ũthondekere future tondu mĩaka ĩrĩa ngũikara ndĩna mũtumia hata okorwo ĩmĩgiĩ gũkĩa yanjikarĩte ndĩ mwanake na ndikenda kũrigirĩti wanake wakwa atĩ ndiĩ thũkĩtie njoke ndĩkore maũndũ mangĩtũma ngĩerira ndahoya rĩ ithuĩ kanitha nĩtwĩtĩkĩtie na nĩ thĩinĩ wa maandĩko atĩ Ngai nĩageria mũndũ na njĩra ya kĩoneki ndagakorire na kĩroto ndagakorire na mũgambo mahoya maya twahoya na wĩtĩkio rĩ mũndũ etĩkĩtie ũguo niĩ nĩ ndonire kĩroto ngĩona mũndũ ũyũ na ndamuona tondũ ndiamwendaga nĩkĩo ndamũthũragĩra nĩ kĩndũ kĩmwe na ncara rĩrĩ nĩ ndathũire mũno mũndũ mwerũ na nĩ ũyũ haha mwerũ takĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte thũre mũndũ mwerũ rĩ matukũ ma tene rĩ ndĩkĩhĩngĩrĩithia rĩ nĩ harĩ kairĩtu gokaga gwitũ kũgĩra iria karĩ kamũkũrinũ karĩ keru chua kairĩtu kau rĩ matukũ ma tene andũ matiakĩrĩ gwĩthamba nĩ kagĩakorwo kena gĩko mũno rĩu ũkaimbanjiri mũndũ mwerũ enda gĩko ũrĩa gwa wahana rĩu image ĩyo rĩ ndiguaga ngĩa tondũ mũndũ mwerũ enda gĩko nĩ mũcongi mũno na tondũ gĩko yake nĩgĩtuĩkaga exposed tondũ wa rangi wake ũrĩa ũhana rĩu ndaiguaga ndamuona rĩ ndiambire gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũratũmire njoke rĩngĩ another 7 days o rĩngĩ kũfast thikũ ingĩ kũfast mũgwanja o ũcio ũyũ ũkorwo wake hĩndĩ ĩngĩ ngĩigua aca niĩ ndiraigua ta ndĩraiganĩra ngĩcoka ingĩ ithatũ nayo nĩ ma gĩcoka ngĩgĩko ũhĩra hoire niĩ ndagiona mũgambo na ngĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa matendete cia mĩgambo ya Ngai mangĩona tarĩ story tarĩ ngano cia marimũ iraheanwo no nĩ kwaragio nĩ Ngai ũranjĩria atĩrĩrĩ anjĩria ndetwo maita matatũ ĩrwo ndũng'ũ
Ndongo ndagora atiriri ungikahikia mwiritu ungi ni ukanyona ala riu ndatika warning eh riu ni ndacenjire muhera wa mahoya ikira Ngai atiriri ni mwathani ndakuhe undu umwe tondu ni nanga yakwa ndiri na hinga mbeini yaku ri mwiritu cio ndimwendete he wendo wa kumwenda riu wendo wa kumwenda ugikiambia guka kiambia gugikirwo nginya ihinda riria twekinyire handu riu nitukwirana na tondu ndingiamwariirie kuigana na protocol na process ya uria twabundithitio turi anake thina wa kanitha ri ndirakorire muthuri uria wari ndagito wa githomo miaka-ini iyo gitagwo Pastor Kariuki na ici ni senior pastor mwena wa region ya Naivasha ndaigana ndamukoririe utuku hindi macio mothe ndona ri tutiranite anything andi mwariirie ona kana kana ndimwirite ni anything ngigithie gikaga mutungatiri hero ndu ngorete ni ndaigua kiundu na ngeretie gukieheria na kiundu kiu ni gitirathenga tondu ndikora kuhitania wa mbere watho wa kanitha ona watho wa Ngai na ndihitirie nie mwene ri riu ndiroka nigetha uhe mataro twakinya hau tuthiaga ku akihoera mahoya mari akihoeire akihoya mahoya ma bata na ikijira riu ri ugwika 1 2 3 gikiho process ya gukihuthira no karo kuma hindi iyo na report ho cio kwi muthuri ucio ri nigetha gutuike undu ucio ndawambiriria atika kana ndu kuhikania ri na ikaria miaka ingi 3 3 good years na turi andu ega andu matari na horo riu nitwakigira hindi ya ugicia tu riu nditukiuranie nigetha riu tumenye atiriri riu nyine gakuhikia na yani ukahikira toya andu serious na mothaina twathimite miaka-ini iyo tuko tu andu tamaranyite gukorwo twina thimu hindi ya thimu citakona andu aingi ingi cio ona ugiwikia wira thimu andu othe ni magutamburaga muno niguo ona gathimu mundu agekiraga mubuto-ini ugathie kahana ofa aguticia na ndagacage mna 36 atikariganira riu ana wakanyita uri getha andu magutambure ndatambura kwa miaka-ini iyo tondu ukihota nake akina thimu tondu nake akicekia ta thukuru itu ikiaga atiriri riu hindi ni yakinya ngimwira hena handu ndia tugathie na tutigathie ngari imwe we ukahaica ngari na nie ingi camanye Naivasha tugithi kundu gwitagwo kwa home grow na kuria guku handu mwindo ya naku tugithi tuikara handu gathukia-ini miti ino itemagwo ikagwa twaikarire kimuti hau ngikimwira gikiambe gukihana mistari kuingana uria ndakiguaga giuka na mbere yo nimakoretwo mwacemania muthenya ucio wa riria mbere that was the first day yes kaza twi hamwe no maruta macio tutiraria tondu tutiatikitio kwarairia kiingana mutugo wa kanitha atha ici ni tofauti riu thikia kiugo horia twakiguaga tukirana na thutha wa kwirana tutirukanirie twakinya stage na ica ngari thi kwanyu na ni ica ngari thi gwitu riu ona twathie micemanio ya yuthi atari mathia ati to riu ni murwaranirie gutiri mundu wamenyaga twathiite kanitha wa kawaida ona Ngai gutiri riu uthiaga na kuu ucio ngigathie na kuu tugigikara uguo raifu yo karo nginya ihinda riria riakinyire nitugukihikania ni uthoni process ya kwambia kuhikania ri mibango ya guthii uthoni kuracia gwika atia maundu macio ndamekira mieri iri tu only 2 months tondu handa thire bishop akinjira riu ndakuhe rutha go ahead ngiuga atiriri riu ndari mundu mjanja na no kirathimo kia Ngai tondu nindendete uguo njikite miaka 3 ri ndiretinia ati ndambia guthii uthoni ati ndiragia hau njikarite ndindekire kindu gitari kawaida wandebangite ri yabange ngietha athuri 3 ngiroiwa atiriri uthi kwanyu uge atiriri nitugoka kwanyu tutikuracia tukamboga kwamba kuhoya kirira ya tumenye kwanyu kuthiaga atia tondu ndikira gutuika ati tukire twahuthira mbeca coke wikore maundu maria ni ndekete thira kwa ndikienda uguo urethire athuri 3 twigithie ko gwika hwaini kamwe ndakete athi kikira ni ndeciria na baigite rio thiri ndari andu ari arerona gutire mundu ramenya ona aciari ake ona matiamenyaga riu twagithire ri twikiuga riu tuka gukura
nĩ tũrenda gũka mũciĩ ũyũ ũthoni hau no aciari mamenyeire oya na rĩu rĩ tũtigũkorwo ũguo amu no twende kũmenya atĩrĩrĩ mũtugo wa gũkũ kwanyu rĩ ũthiaga atĩa twĩgitarĩ ndũkathuriaga mũno twamatuĩria gũkũ gwitũ tũtitaganwa na nja nĩ athuri ma Cave Brothers nyingĩ nĩo manyitanaga as a team magacoka magathura ũmwe wao agatuĩke spokesman wao rĩu tũgĩgĩtarĩrio maũndũ ma mothe gũthiaga na mbere twĩkĩmera basi okorwo nĩ macio mothe gũtuĩka tũngĩgoka nĩ tũkahe ihinda rĩa mbere mũngĩgeka 1 2 3 4 tũgĩtarĩria matũngĩka anyi ndathire gĩbanga tondũ ndebangĩte rĩ kĩu gĩothe metirie no hocio wothe athiri getha tũgũkorwo tũkahe ũhiki rĩ nĩkĩo athuri acio tũkĩbangana tũkĩmatwarĩra indo icio rĩu hĩndĩ ndathire ũthoni niĩ ũthoni wakwa wathirwo nĩ andũ bane tondũ ndathire kambĩ ngĩetha imwana cia kambĩ arika rĩakwa ngĩnjeci ũguo andũ akorwo gũtĩrĩra andũ aingĩ arĩ kumagia atĩrĩ kaũthoni kwanyu ũthiagwo nĩ ciana no but niĩ ndeka kĩũndũ kĩa andũ othe gũtarĩ mũndũ ndacagũra atĩ kĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩka ũthoni tũkĩracia mũthenya ũcio nĩkorire mbura nene mũno na gũtiurĩte rĩngĩ rĩu mũthenya ũcio wa ũthoni rĩu ngĩkĩho mũtumia ngĩkĩrwo rĩu gĩthiĩ kĩbanga maũndũ maku ndĩgĩka maũndũ makwa mbere ciakwa cia maũndũ makwa mothe within 2 months twambĩtie ũthoni mweri ithano mweri wa 10 December 7 tũgĩka ũhiki ũhiki warĩ very colorful very successful the kids hetagwo Gariga primary ũhiki warĩ mũnene mũno na ũhiki wakwa nĩ wokĩtwo nĩ andũ a kanitha witũ each and every county gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũrũgamĩrĩri Mombasa Murang'a Embu Meru na gũkũ Eldoret na Ikuru tondũ ndarĩ ngumo nĩndamenyekete wega rĩu twĩkĩambia maica hau good ngwendaga tũke rĩu harĩ we mwĩ harĩa gathuke-inĩ Naivasha rĩ maũndũ maya maiguanĩra nĩ marĩkũ na nginya haha nĩ waigua nĩ waiganĩra na nĩ waingĩra box ĩyo ya wendo na wona kweri niĩ ngwenda ndũng'ũ ta tũtarĩrie kidogo no twĩre wamwendeire kĩ we nĩ atũtarĩrie ũhoro waku atĩ wĩ mwathĩki hau harĩ triki tondũ kanitha ndakĩmũĩ mũndũ mwĩhumbaga wega mũndũ ũrũgamaga wega ta mũtongoria ona mũthenya ũcio ũkire hana atĩa maekĩrĩte mũbuto warĩ mũtarũku as a test ndikanaga warĩ jeans but tabiji but unaona yani gũkuonithia shadow ĩkĩranĩtio ũguo ta mũndũ ũratwara mũndũ handũ but yani very tricky tondũ kwarĩri gwake rĩ kũrũga no hinya ndũngĩhotire kuga ca kũrũga no hinya tondũ at least nĩ ũndũ wa respect yake and again ndambĩte kũmũ respect na rĩrĩ arĩ chairman ndarĩ secretary wake youth-inĩ na ndaimĩte aningĩte itherũ handũ ona ha arabu na ndiakĩonaga na iũndũ icio cia ũrĩa anake wonaga atĩ ataganĩirie na kũu ena kũu na ndiakĩiguĩte iũndũ icio rĩngĩ ona ni mwene rĩ ndiaiguĩte maũndũ macio matĩ kũhika kanaki ti ũndũ warĩ ndona ta ndaingĩra wĩra kĩĩ nĩ ndaingĩra wĩra ũraigua rĩu ũrenda wĩra na ndangĩni hena aciari ndagĩkĩagĩra so iũndũ icio cia gũtuĩka atĩ nĩ ũrahika citiũkĩte we wacire warehire but ilikuwa tricky tondũ maũndũ mara gũtarĩria maũndũ agũtarĩria mataimaho so you have time nigetha ũkĩmenye rĩrĩ maũndũ maratari we nĩ akĩhoete niĩ tondũ ndiakĩũĩ ndiahoyagĩra ndeto cia mũthuri tondũ niĩ ndiakĩrĩ na iũndũ atĩ rĩu rĩu nĩyo mũirĩtu tũingĩre wĩra iguaga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ sasa umeiva wĩ hau atĩ rĩu ũreterera rĩrĩ ũrute wĩra wĩke atĩa so niĩ it was surprise na kũringana na ndakĩonire serious rĩ he maũndũ mangĩ mũndũ atangĩarũgire mũno tena ona itĩo depend na approach na approach and again hĩndĩ ĩyo rĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ ma approach ite na ma approach ũkona ti mũndũ nĩ itherũ ũkona tarĩ itherũ tarĩ atu na itherũ but ndanaria ũndũ direct take we nĩ aririe very direct kĩrĩa arenda ari specific kĩrĩa arenda nĩ serious na arenda
mukigina muci onoko hindi yo no ukimuiguithia reke nani tondu ni hoete na kina kiri reke nani ngige na time ya gukihoya na amenye ni atia ningĩ ona amenye riri kana maundu maria marabangwo mabangwo makanitha na matariirio ri kana ni mundu urabuata ndagakorwo umuonaga yuthi serious no gwakinya ni maundu riu mangiri seriousness ugika atia ugathira so nilikuwa na time ya kutest tondu ndagitagira ngikimwira sawa no nitugugeterera nigetha ni ni ndaja ndeterere ngigwe from the church tondu gwicoka ugitwo ni atongoria ukirwo he mundu rokite ni macoka magagwita magakurehe mundu rokite haha etagwo na araiga ni urenda ni megukurika ni akwa approach ite uguo no ruwe ko ni report ite then ni akona report ite ni ukimenya na ni ugwitu nigetha ugithio gitaririe but ndakire muru wa kuregwo ndakire muru kuringana na ati ni ndendaga riri mundu serious ni ndaigua ruo ni kihonoko giakwa to na ijiarirwo kanitha na ndakendaga riri ngai akono ikuhe mundu ri akahe mundu serious na kanitha arafu mundu we ni wa kanitha na ndonaga ati ungigia na mundu wa kanitha na ndonia kanitha ri ta maundu macovekaga na ihenya but muno specific na riu maundu maria ndarora ni ndiaroraga ati uraihu ukuhi ndiaroraga ka mundu ina mbeca kana atari kwangu iyo diari ati ni kiria ati kindu kiria kirakwerekeria ati kiria yani physical appearance hakwa diari physical appearance hakwa diari ona kire njiri uguo kinje wendete mundu mweru no ni akwirire aliniambia hako feature and very straight akoro very open waiguire atia nataka na kuambia kile hataki hakwambii uguo no ri ni no horo tondu kiendete mundu mweru na ameni approach ni mundu mweru na ngicenjia ati ngeire na ngirona makinyua ndawa kana makihaka nigetha makieruhe uguo na tondu ndu ingicenjia ri then decision ni yake ni tinda mukora niguo ni amenipata na tondu wa ngora ri kire gatumatigia cie muiru ri oke kuri ndie ri no ngai uwe niwe na ngai wake batigikirora ngiona atiriri ungiona kini approach ri no konete de character ya kiria angienda na tona ndi no ndirecenjia ri ni myself uria ndi niguo oko no ndi murakari oko no ndi murakari oko ndi muremi no ko ndi muremi niguo uria ndi niguo ndi na tutacha mambo hayo na tondu we mwiritu gikanitha ri ndikoragwo na jukumu cio nyingi ni ku involve niguo then nikawachiria na yeye nigetha agitwarithie macio mangi na magicoka kunjira ni meuka muciiri ni kunjimenyithia ni ndiatindirira no nikio ndamwire ndi kwenda turugamage nawe tutionagwo nae kanitha thaciothe twi hau nini tuthire kwi yuthi nini tuthire mucemanio wothe wa kanitha twi nawe aca ndio wakinya ringi kona text hai uguo ati kanitha kana ringi twi micemanio-ini ya yuthi hai naiga micokeri hai ngigathirira hau tukona tucemanĩtie tukona tugeithanĩtie tukona turugamanĩte andu matiakimakire muno mona ni gwakinya uhiki na matironaga mugitindanirira na ciaria kwa maririre muno ni muthenya ucio baba aya mokire kumwira kuga ati ndirahika kindu atari aigua na atari ona baba ni aririre kudisia ariria tondu na riu mwiritu wake ni hindi guikara ni ndi mekurutithania wira riu ni agithie no ndonire riri ni arira kiriro kia riri okonithia uri akwendete it is true no uri akwa accept in the family tondu ikoda nyendete gikire ona hiko tweherere ona thiwe gitango but no na ru kundekia ni araigua niguo ni araigua thina but ali play party mzuri tigiumena niguo uhiki ugigikeka December honeymoon ni muguthie hindi iyo afangite wega muno ona ikuru ona ikuru afangite ni moragia mundu ciuria hana atia ni moragia mundu ciuria uri wagerera hana na tiga kuria mundu ciuria niguo kana ni uri wagera na hau na ni uri wahutio ni mundu natigwa gukuria but ikorwo gwitirike he muiritu niguo tondu arigwa atiriri ngumwira anyone ndi muritu handu one ekwe very tricky ucokia kiuria ta kiu tondu arigwa atiriri ngumwira ona to we muritu nona ati ndiui undu tena ngumwira sa na ni akadiscover yale tricky no angikwira ni ndamucokeirie ati ndukemenyera
O amwire nĩ akemenyera. Ndiamwĩrire sa. Nyambũire nĩ ũkemenyera. Ũguo. Na koguo mahoya make marĩ macoke o ta ũrĩa macokire. Mr. Ndongo, Ngai nĩ acokire mahoya maku. O toguo wamũhoete no kehinga. Ngai nĩ acokire mahoya makwa. Thikũ 17. Na in fact, 17. Na in fact hĩndĩ ĩyo ya honeymoon ĩyo rĩ. Nĩnjokageria ngatho. My aunt. Na nyendete kũmũtambũra mũno. Akoragwo Naikuru. Etagwo nyina wa Mũirũrĩ. Mũtumia ũcio nĩambĩrĩirie role nene mũno. Nĩ tondũ ona ũkĩna best couple rĩ. Ndũĩ na menya Nairobi na nyuma mathiĩ Naikuru rĩ. Ndũĩ mũteithie na mĩhang'o-inĩ yanyu. Na mũtigane mamwe kĩambe kũmacoke mathiĩ kũrĩa marathiĩ. Mũtumia ũcio ndĩmũkua ta mami. Tondũ nĩ anyendete mũno. In fact na neti yakwa yohiki tondũ yarĩ thaka mũno. Mũtumia ũcio nĩwe watumire atarĩ na cost on ĩmwe etirio na ya 10. Wow. Rĩu na Mũirũrĩ my aunt mũtumia tondũ mũthia wake agĩtagwo Thani. Harĩa ũgĩkorwo ũgĩkara mũndũ ũkuona ũkũmuona amũkinyerie na ndũmĩ yako yakuga atĩrĩrĩ nĩngũtambũrĩte mũno ta mami witũ tondũ wĩ handũ wandeithirie hanene mũno. Na Ngai atũrĩa kũrathimĩte harĩa ũrĩ. Na mathĩna ma mothe thaa ici ũkorwo namo harĩa ũgĩkorwo rĩ. Ngai aririkane mũthenya ũcio. Tondũ mũtumia ũcio wĩra ũrĩa atũrutĩire. Tondũ harĩa honeymoon twagĩthire wiki ĩgĩthira. Harĩa mbia ciathire gũthirĩra. Anjĩtire gwake. Akĩhe rumu. Ndaikarire gwake rumu o thikũ cigana ũna. Rĩu akandungatagĩra hau, akandehaga tũindo, akaihe hena gathĩna fulani ũnjĩre. Mũtumia ũcio nĩarutire wĩra ũtakariganĩra mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ ya mũtũrĩre wakwa. Na ingiuga Ngai athondeke maica make hothe egũtũra. Na ndakanarigo tondũ wa hĩndĩ ĩyo. Na kaũndũ kangĩ ekugĩte harĩa kĩambĩrĩria tondũ twĩ harĩa gathuke-inĩ rĩ. Nĩkahe kĩũria anjũririe atĩrĩrĩ. Na rĩu we rĩ ũngĩenda ciana cigana? Ndamũũririe atĩrĩrĩ ĩyo ti topic. Na ndĩrĩ yatuĩka topic by the way. Tondũ ndamũũririe atĩrĩrĩ ũtakĩũka ona kamwe kana no ũgĩe. Koguo topic ya ciana cigana rĩ ĩyo ti icio na ti agenda thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Ndamwĩrire kĩrĩa Ngai akenda gũtũhe rĩ nĩkĩo tũngĩheo. Thaa ici twĩna ciana icio igĩrĩ no nĩgũkorwo kwĩna problem ingĩ. In fact tũngĩhe ciana ta 8 tondũ third born marĩ twins. Kamwe gakĩpacĩra nda gataciarĩtwo. Ona gakagĩa na mathĩna maya mothe rĩ nĩ mathĩna maimanire tondũ marĩ thĩinĩ wa saki ĩmwe. Koguo kaya harĩa gakuĩrĩire thĩinĩ wa nda rĩ nĩ ka affectire gaka. Ona kĩdischarge ona kĩhetwo no gakorwo kena mathĩna fulani na gĩkagĩtwo na infection ma mũthemba fulani tondũ nĩtagĩkaire na kĩimba kaburi-inĩ ta wiki igĩrĩ. Kuma hau nacokire kĩana na ndege akemiss kanji a mĩeri 3. Kuma hau nĩaciarĩte kana kangĩ gagĩciarwo. Wiki ĩmwe yathira kaĩ kairĩtu gakĩhurũka. Rĩu kangĩ kanini akĩconceive rĩngĩ akĩrwara akĩgĩa na pressure. Pressure yarĩ very serious. Aimbĩte akaigana hakuhĩ ngari ĩrĩa atunguhĩte nginya mũtwe. Atĩ oi pole. Pressure yambata gakinya 200. Mũta thibitarĩ na hakamba makĩona ĩyo question yariga. Makĩmũtwara Nazarethi. Ararĩ ũtukũ ũmwe niĩ ndahũragĩrwo thimũ gũkũ ti kwega. Ambulance Kenyatta. Gũthiĩ kũbangwo tondũ no mũhaka pressure ĩngĩambia gũcontrolwo. Pressure yatuĩkire worse. Yetagwo eclampsia. Yatuĩkire worse. Yambindire rĩu akĩamba akĩũra maitho. Atĩ ihinda rĩigana atĩa? Utakuona. Ndakĩndũ wonaga. Rĩu rĩ kana kau karingwo nĩ pressure gakuĩrĩire nda. Arute wa mĩeri 8. Ona nĩtwekĩrĩte bidii. Nĩguo? Bidii nĩtwekĩrĩte na mwĩke ũguo. Nĩkĩo ndĩgathiĩ tũtikarĩrĩrie ndeto cia ciana. Tondũ tũtiũĩ ũhoro wa na kũngĩ Ngai ũrĩa akabanga. Kaũndũ kangĩ ndamwĩra gathĩna wa mũtũrĩre o tũgĩthiĩ. Tondũ ndona mũtumia ũyũ nĩendete rĩrĩ gũ-surprise mũndũ mũno. Na rĩu ndonaga atĩrĩrĩ nĩrathiĩ ageka kaũndũ atekũnjĩra. Rĩu agathiĩ anyonie hĩndĩ ĩrĩa gekĩkĩte. Rĩu niĩ handũ ha ngeneri nĩkuo akarakaraga. Ũgĩkĩrwo surprise ũndũ. Ingĩrakara mũno. Na ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wothe kũrĩ rĩ niĩ kumanagia na thaa ici gũthiĩ na mbere ndũkanani surprise. Hĩndĩ nĩ surprise ũndũ ta kĩ? Nginya maũndũ manene. Maũndũ maingĩ manene. We. Na akahitha. Akahitha akanjĩra hĩndĩ atĩ andũ airwo na haĩ.
hana haitu ngimwira ni ngano icio ndikucienda tondu ni ndiombetwo uguo na ngikaga kuria na gikeno kiria we ungitanja ri ona ukiyurage ukionete mundu ucio ona gumu surprise mundu ucio na mundu ucio ndagitika surprise na mwerire ni na that's my nature na tigwitwo by the way ngemurire nona oya kuhana ndikemenyage tene maundu mangi no ni wetereraga ati kona ngikenereruka ugatari gukuigino atondu ndi hana uguo ri ni by the way ni thira muturire Karo ni giti handu ugiuka ati nginya ndirarugaruganira ngenete ni ndingihota na ndekwa nigeraga muno ni na ku hakiri-ini kaundu na kanini gacoka gathira na ni nyonaga macio mandeithagia muno tondu nikio nginya gotai mundu ngihingica Karo ingikwira ni to surprise kana to present twenda na heo ni iritu ndio ndi mwanake hi tuingi ituingi o mundu akira kuona kana attention yakwa ni kuteka diverted na harieri ndi da blast mundu ai ngai akorathime kana ukirikana ndungata ni sawa uhoco gathirira hau no hau akija karu kauri nina no hoco ndakinyiria hau na ni nda kukugenie ko ni ndiri kugo initially kugatiri o mundu kia kibata muthira wa maica ma mundu ri ni ku understand character ya mundu thiina wa kihiko taru o character ciake ri ni mundu murakari muno tondu kumwona hau ni murakari ni akuihuria na ihenya na tokura kara o nendo aria mari akitaga riri ndagika-ini icio ucoka gwiciria gucio acoka rake gwiciria ndeka atia after kurakara na ndahota kuhitha ria reactaga o rimwe no tana ina menyere character ri kuri we njugaga we ikara uria guikara ni gwibanga ni gucoka namo tondu ni ri kira njui kuongerera ngu hau kamwaki-ini kau ri nigega kana muno niguo ni ngundutaga na unia gatua ni hau na ndiuma riu abucu ni arakari acoke thi tutwarane nigetha iyo ni yo life tondu tutikire nyina umwe niguo o mundu aimite kwi mihirega toho ithe ni ndi munjiro ingiri mukaciko ti unjiro na ukaciko wathiaga atena nguthire wa undu ucio nima twitikirane oria mundu atari niguo maica matho wow beautiful nake character yake niriko na ngiwa character yake ri baba njuge hau ha nyina muiruri ucio wa Naikuru tondu hindi no twathie honeymoon ri arugamiritwo ni magitutigire magicoka ru magitutigira riu kira kiratuma wone akirwo ngai amurathime na muturie haria riri tondu arugamiritwe matiagitwirite mundu akua giki mundu akua giki mundu akoragwo na giki ni twaheo nginya zawadi tatauru tutiramenya kama yuma yakwara kana yuma yaki tulichafua vitu za wenyewe ako uguo cia guest room riu ri tondu nyina muiruri niwe wethete nyumba icio na niwe wa gitumi mathiite no nigetha arihe riu matingitwari megwita nyina muiruri majindi aliosha oi imagine nyina muiruri ucio nyina muiruri wakuire tondu riu ri indo cia guest room ni cia chafuka ni cia thuka tugwika atia we guest room yes na ni murenda mucenjerio niguo beddings tondu muku weeking mugwika atia nyina muiruri ni akuire jukumu nene muno niguo tondu ndahagira nginya cumbi na mayo maguikarira mwathani nyina muiruri mundu mari akire oi mocio kari mwega atia akumenyereire ta mwana wake amenyereire agikua hariwe kiari gikeno no ithuiri ni turamaka turamurutithia wiro hana ati niguo but our guest room maigire niwe ukuhura indo iriku imagine ndialiosha icio ni mutumia wa kuheka gitio niguo na hita mundu githia ta mwana gakihitiria muciari niguo tuga ni sorry kungikinyirira kungikinyirira nima mutumia wa gucerwo ni ngagwita muthenya umwe niguo na amukire ngatho icio na kuma guku gwa kirari ni arutire wira munene uria ungiarutitwo ni best couples no niwe wakuire murigo ucio wothe riu undu ucio ngi wajuria about his side yes riu ri
nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ mũndũ nĩ arĩ mawega make na maũru make, yani ti mawega, weak points na strength ciake. Rĩu about the strengths, James ndagagũkũma kĩrĩa nyendeire Ndung'u, ndagagũkũma tondũ niĩ ũrĩa ndareretwo rĩ, ndionire mami agĩkũmwo, ndionire mami akĩhũrwo, ndionire mami agĩthinĩkanio, so nĩ ndahoyaga mũno ndikanagĩe na mũthuri ũkũngũma, ũgũthinĩka na kana kũhũra. Nĩ ndĩtigĩrĩte mũno maũndũ macio no matũme thiĩ biũ. Okay, imagine andũ he mbara. Mbara no ĩtũme thiĩ na ndikanehũgũre kũrĩa nyumĩte. Rĩu nake ngĩkora mũndũ ndagakũgũtha, ndagakũruma, ndagagũkũma, gũtirĩ ndagagũconorithia gwĩ ciana ciake, ndangĩgũconorithia kũrĩ family, ndangĩgũconorithia even to the society. Arũgamaga nawe hĩndĩ cio. Rĩu kĩndũ anjĩrire ũndũ atangĩenda, ũguo ũraigua akiuga surprises. Tena ũndũ ũngĩ anjĩrire, niĩ ndũkanahenie. Yani kaba ũkanjĩra kwahĩtana ũndũ mũna kana gwathiĩ ũndũ mũna, tũthondeke ũndũ ũrĩkũ, no ti gũkunĩka. Acoka imbũri amenya ũma rĩ, ũndũ ũcio no ũmũrakarie mũno. And again, nĩ andũ arĩa mendaga rĩrĩ, just strictness cia rĩrĩ, maũndũ make mothe maikare marĩ in order. Maũndũ make mothe makorwo marĩ in order. Kana nĩ bathi nĩ hũrirwo, kana nĩ iratũ nĩ ihũrirwo rangi, yani maũndũ marĩa arenda make rĩ, mekĩke ũguo makorwo marĩ ever smart, but nona ndũngĩkorwo wĩ perfect in everything, ndũngĩkorwo wĩ perfect ũguo. And again kĩrĩa kĩngenagia rĩ, nĩ akũngaindaga, angĩona nĩ ũkũra, niĩ na ciana ciakwa rĩ, na kana na ciana citũ rĩ, tũmũtuaga wa trainer, tũkamũtua wa pastor, tũmũtuaga wa teacher, na nĩtũmũtuaga wa mediator. Tondũ kũngĩgĩa na kaũndũ kangĩ niĩ na ciana, he come in and afavour side. Kama okorwo nĩ niĩ nyuma na mahĩtia harĩ ciana, egũkwĩra this is your weakness, kama hii ni makosa yako, na okorwo nĩ ciana anaonyesha. He is our doctor. Tondũ maũndũ marĩa mothe tũbataraga megiĩ mĩrimũ, megiĩ kĩ ũndũ gĩrĩ na thĩna, tunamconsult. Na twamũconsult, he is there for us. And again, he was our security. Our security, kabisa, security, kila mtu afiraga that you have somebody. Yes. Yeah, he's our security to me and to the kids. So rĩu harĩ wĩrĩ, kĩndũ ingiuga maũndũ mayona weakness rĩ, kana weak points, kana weak sides rĩ, nĩ macio makwenda perfectivity. Nuona, ũndũ wĩkwo kĩhinyio. Ũndũ wĩkwo kĩhinyio, no kũrĩ so perfect, kũrĩ so orderly. Macio rĩngĩ nĩ ũthiaga nĩ wakĩfail hanini, no ndangĩgũkũmania. Ndangĩgũkũmania. Nĩ ũkwĩra na haha nĩ njokerete mũno. Na kaũndũ gaka nĩ njokerete mũno. No nawe wamenya thĩinĩ waku tondũ kĩna roho wa ũremi rĩ, ũkamenya nĩ ũkũgeria mũno. Gathondeka. And again, nĩ ngenaga nĩ rĩrĩ, nĩ mũthuri ku appreciate. If you do something good, nĩ ũkuonia nĩ weka wega. No nĩ kũrĩ athuri, wĩke wega, wĩke ũru, hĩndĩ ciothe onaga o thĩna waku. Rĩu harĩ we rĩ, ũrĩa tũtwaranĩte rĩ, na ũrĩa ndĩretĩkia no tũgũgĩtwarana maica macio mangĩ mena kũu mbere rĩ, nĩ nyonaga nĩ appreciate-aga ũngĩka ũndũ mwega. Na weka ũndũ mũru, anaku-correct, anaku-challenge na anakuambia. So wamũrani ũguo rĩ, ona mũtingĩhĩtania ũguo. Mũtũrĩre ũkahũtha biũ, kumwembici kwa watoto, na mwembici kwa family, na tena kwa church. Kwagĩ nawe kũgeria mũno. Nawe okorwo nĩ wekĩrwo mĩhaka rĩ, nawe ndũgĩtuĩke mwega. Nĩguo. Wow, that's good, Esther. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũmũ appreciate. Rĩu rĩ, Mr. Ndung'u ndĩrenda tũke haha, hanyu kũrathimwo na twana, na thaa ici nĩ mwanjĩra mwĩna twana tũna, na nĩ wauga tũngĩrĩ tũingaingĩ tiga nĩ wendi wa Ngai. Rĩu rĩ, hena kana gaka ngugĩte twĩ haha nĩ ũndũ wakwa, na akorwo nĩ twahutirie hanini na Esther last time rĩrĩa twekĩte nake interview, reke tũigue kuma kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Your daughter is now 17, ĩtigwo etagwo Mũkuhĩ. Good. Kana Mercy. Haya, nĩ tũcoke thutha o nginya rũgendo-inĩ rwa Mercy, haha harĩa aciarwo na gwakinya atĩ rĩu arigitani kana inyuĩ enyewe nĩ mwambia kuona hihi ndara achieve milestones ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ta tũcokie thutha hanini, Mr. Ndung'u, no twĩre rũgendo rũu warũka atĩa na warwamũkĩrire na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa rwatonyire thĩinĩ wa famĩlĩ yaku? Mũirĩtu ũcio wĩtagwo Mercy nĩwe waigua ndauga marĩ twins. Yes. Na kũringana na ũrĩa makũragĩra
thina wa saki imwe but by bad luck mutumia ni agwire twi handu githomo-ini Okay. na agwa ndanjirire ni agwa no kuigua anjiguire ati ni arwara na ngigua ni aguthukio thibitari akarorwo uguo no ndanjire kugwagwa riu kumbe hindi agwire kana kamwe ni kaguthirwo gakipacira nda riu time iria tondu athiaga gatukite athiaga kiniki kijabi watuka o aheri athiri maka agiathia ko scan tondu methire wa saki megetha matikae kwana kondi maro mikara uri hana ugo hindi ria oikinya hindi kamera yake pasi na kwa emergency surgery na megetha mano cio akirutwo na igikana sare kidu ithi kugenda 9 days Okay. Kiambia riu no ni mandikite thini wa discharge makauga ati she is in a risk of getting sepsis. Sepsis kita ndikitugita ta blood infection tondu agiko kiria rikahuhagia giko tomahutha kondium uguo giko kiu bado ni kigiaga thini wa mwiri wake gigaspray all over na gaciaro agakirutwo gatiaririre na kia gitumaga wone ciana kibocwo kurira kwari matanda sada nginya riki mwana aina managio akahura nginya kagambe kiundu mwana hindi ria ciaragwo mahuri make makoragwo manyitanite tondu akihuthiraga riera riria mamu wao ahihagia nio rihuthika all through the system ya ngona kinaki uguo hindi ria kana kau kariraga hindi akaramba uguo mahuri kaingeria oxygen makahinguka uguo ciana nyingi wonaga ona cigiciarwo na njira ya CS nikogona ogwati munene muno maita maria mengitiga no guko nikio kaboca gukarire tondu agia kuria mahuri macio mae kuhinguka riu no kugia na damage nyingi muno uguo mwana cio kwaga kurira niagia na condition ya cerebral palsy na cerebral palsy yake imanire na kwaga kurira gwake ri ni kuri part of the brain itatuke activated yes control muscles na jagirire na tondu ni riu mwana functionality yothe ya mwiri yothe ni haha iguru uguo brain cigia gutuika active mwana wothe aciarwo ndikio kugia na mawanja macio maingi mwana ucio aciarwo gwiciria ari na kindu 3 months ni njikaite giti-ini ri ndonaga kinogora kaundu fani uguo condition ni yetagwo elasticity na ngituika curious tondu hindi yo kiagete mandu ke curious ri hindi yo ndiraruta wira na andu marutaga wira wa ndawa cia habo in fact ni ingendete gutuika gynecologist ira ndathomaga no ndindaga kwaria horo ucio na njira nene tondu ndiatuikire na thukuru yathirire itai ndiratuika kiu ndiragutuika irathie ndagithoma igithira ciathira ri karu kau ni gatigirwo kahangite na hindi ya ndakorire twahikania kindu ndaina miaka iri hayo kamuthuri akinjia guku ri onaye mwanake hindi iyo tangithire biye ngondeke handu kawira turutage wira kwaria na waici rihe andwara ngigua taracokio kuria ndendaga gutuika ni mabuku maria thomete karo megie health ya mundu no nguhe hora muingi muno ona no nguhe hora ku wothe wa ugima wa mwiri kuri hamba nginya kuma mwana acio nginya haria akuagira to nginya uria wataririo horo wa mwana kurira na mahuri kuhinguka ni horo ni ndendete iyo yari passion yakwa riu koguo hindi ria ndiari nginya thaa ici ngorwo ndi very sensitive ingiona kana kanini ingina nyina ndoi ni njega muciari kiuria mwana waku ri ni ukite check up 1 2 3 tondu wa kiria giatonye thiini wakwa na ndaigua kindu na ni thondekanite muno na ndacia habo ni thondekanite agathondeka nginya ndi mega tu tondu kiuru kiari thiini wakwa na ndakiendete koguo hinda ndonire mwana ucio kandu kau areka ri ngiona this condition she is not normal tukimwa hatu twangijabi ndagitari amikire nginya macini-ini makiga niki kiu we urona tondu ithu twarora ari hatiri utakikio tuona kihana kiu urauga ngimera no ni mwana ndo na condition yake ti normal kuna some disturbance of some kind riu ni na kama hiaga maybe kama kana hihi kama te no more kana ndacia cerebral palsy no more ndacia kinetagwo
condition yetagwo Saint Vitus dance kana kakagana no kuni kagethia kirisema to cia scissors gitondo ni ndano indo icio cia jingie muno mutwe una enda kuona haha Henodo imameria acha mono waku ne ricket na I'm sorry to say this because mono cio ni anyuire ndatemeri 6 cia ricket atari Oima na menya riu ri oi kunywa ndawa cia murimu utai naguo ri ondu no cia affectaga mwana kanya ni mwana na njirengi uguo ona ko mage kuingia na mathira maingi ri still no ma contribute ro tondu mwana ucio uguo ndameraga ni mahotire kunuti tha icio ri ona ndeto cia kumu ito thini wa therapy icimagirire ri mwana ucio ni agithiaga tondu thutha kura ucio no wathie muno ri ndaigwe ndakuwa ngoro ngithie thini wa public facility ndetagwo Rukuma ni level 4 ndagitari ra wathire akira mwana ucio ri augire mwana uyu ri condition ya ti mathina ma ricket o ni mathina ma cerebral palsy Tidio igana atia ena arorete mwaka nakiritie almost miaka 2 Oima itondo gatiga ikara thi gatigire katia riu ndikanaga agitwira mwana uyu ri condition yake ni ya cerebral palsy na kiria ingi modifies mumu intensive agithiaga therapy tekemenya ma therapy hau ndi mundu marakaru muno ni very sad to say this because tondu ni thuire thibitari yothe ya private na ngamithura muno tondu ndiragia atiriri ifato thibitari nene ri aniko ureciria guka nginya thungu maimite kuraihu makiri na experience ya urigitani ri niki kiatuma ni just another person nenda noti problem ya mwana no mweri ndo amiona kagithomo yaku gigukinyite ha kigutuma tondu okorwo ni profession ya ndagitari ri ni amenyaga ground area ciothe cia uthondekani wake riu ni arangio mundu aja athitari ndi mwiraga thie kwa thirikari gia mundu thio kwa thirikari uthi wa raini utinde ukiheanirio warite raini ukinya hali uthondeko wirwa atiriri gutire na ndawa wandikirwo thio kagure no wathondeko the right problem ira winayo ni iyo ni tondu bũrũri witũ wa Kenya ri nduri gathina ka wonjoria na he muthuri ndamburite muno etagwo Michael Njoroge Kihiu ari ndagitari warugamirire thibitari cia Kanjo Nairobi ari murata wako rĩrĩa ndathaka na habore ndacaka kirikini yakwa na he cigo muthuri ucio anjirire James tondu ngonete urutaga wira ri nguroka hiyo kimwe ndagitari uria riri thiini wake kuihuritwo ni mwitano wa uthondekani ri ndatongaga na arwaru tondu akorwo aihuritwo ni gu save muoyo na gutuma mundu maica make magiagirira aikidangiria na ni muthuri ucio ona utaga thibitari cia Kanjo ona hera ndagitari 5 laini yake yathio nginya gukaira kona wiki na muthuri mwega muno no ndake ritaire nginya kwa thime ndagitari haria ukiri cigo icio anjirire ni hatumia nyone point riu thibitari nyingi cia private ri they are more of money gukira value cia cia guteithia murwaru tondu athio kerwo nigetha uthondeka abaiko ABCD nikio advice akarugamera thie gwa thirikari tondu andu amakoo kunda ndimahitukiire ikini ciothe uheo service iragirire wage ndawa kana ona wage mbica wandike ukahurwo na nja ucokie kuu uheo the right guidelines ya ciagirire kuguo mwana ucio kuma hau ni twaking'ang'ania nake agithii therapy ni kahinda karaihu muno o nginya hindi akinyirie kindu miaka 5 tugibia gwiciria ronda kinya makeno ri ano makamona athi thukuru ri tugwika atia karo thina wa thabari no niri andu itakariga no wa muturire na ni andu angi from no hoya tondu ni ndambiririe kwambia gwiciria ingithie ku wethera mwana thukuru iria mwagirire kuruka be kwandika ndambia qualify uri ni Joy Center ndathi Joy Center ngire watiriri buku mwana ni munini muno tondu kwendagwo mwana independent at least mwana ngota kwikira kaundu wala mwana wakuri haro kona atiriri mwana ucio gutingihoteka na hindi yo nyaka huirikia kuma hau ngiki mecia makingora ngigua kuria Kise ni kukona training cia arimu acio magiko makifundithia ciana cikona cia mawathe mamete mwanya ngithie Kise
ngĩgĩtarĩria condition ya mwana wakwa ngĩkũrĩ kũigana gũkũ ĩno nĩ thukuru ĩrona kũbundithania no he kũndũ ũyũ watũtarĩria rĩ makĩriba thukuru ĩngĩ hau ĩtagwo T3 ĩyo na hau mbere ya ngĩgĩthiĩ kũu ndaingĩra kũu thukuru ĩyo nderorera ciana iria ciĩ kuo rĩ ngĩona wakwa nĩ mwega ngĩona wakwa ingana na situation ici gũkũ rĩ gũkona ngĩũka rĩu angĩgĩthũka kĩa biũ niĩ ngĩona rĩu ciana cia mũthemba ũcio nyingĩ nĩ cia gwĩkĩrwo maũndũ cia gũkuo rĩngĩ na itiraria cina condition ciothe cia disability ngĩigua kũu magĩkinya atĩ koguo ume haha he thukuru ĩngĩ harĩa ĩtagwo harĩa Nile harĩa Jogoo Road kũrĩa rĩera kũngĩthiĩ nĩndathiũrũrũkire ndathiĩ Nile rĩ ngĩũka kũu nĩ ciana ng'ima na andũ manene na andũ marekĩra othe maũndũ aingĩ nĩ autism cretinism condition cia mĩthemba ĩyo no kona gũkũ rĩ kũringana na condition ya mwana wakwa ũkũigana mandarĩirie ũrĩa mathiagĩra gũkũ na ngĩbindi makĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ wa rifaro ngĩnjĩka ũguo ũthiĩ ndagurĩti feed the children ngĩoya magũrũ feed the children ngĩthiĩ kũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ kũu nakuo kuoyanwo management yarĩ karibu ndatarĩria ngĩrwo rĩu gũkũ rĩ thaicĩ tũtirĩ na ciana tondũ mũndũ woyagwo nĩ andũ a itũra rĩrĩ agũkũ slums ici gĩkĩho condition itangĩahotire gũtũma no kũu korwo nĩ ahotete kũingĩra rĩ nĩ kwarĩ kwega mũno no ndathiĩ means ciothe ikĩaga ngĩkua ngoro ndakua ngoro ngĩcoka taũni hĩndĩ ĩno ũrĩ o wĩra nĩ rũtha ũrahoya nĩgetha ũhote gũthiĩ gũkũ guothe hĩndĩ ĩyo ngĩcia nĩguo ndĩhote wĩra wa habo nĩguo ndĩrarigitana niĩ rĩ tondũ ndamanĩte kũigaga kiriniki 207 ndaigĩte kiriniki harĩa Mumbi House na nĩho ndagĩa na mĩri ya kwĩgweta ndĩ ndagĩtarĩ ona ndagĩtarĩ maratathi no nĩ ndagĩtarĩ wa gwĩtwo na karo nĩthondekete andũ aingĩ niĩ mera mathĩna manene magathira anyway ĩyo tio kiuma icio iuma ya mwana ndũgamĩte harĩa hetagwo Sheikh Karume hakuhĩ na stage ya harĩ ngari citagwo Inas cithiĩ kũna Nyandarũa rĩu nĩ ndakua ngoro ndakinya mũico rĩu ndahũraga thimũ ndikanĩ ndahũragĩra thimũ ngarĩ ndahũragĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũtũmĩtwo kũndũ na kũrĩa guothe ndathiũrũrũka rĩ niĩ ndĩrakora ciana ihana ikanga rĩarĩ hau rĩ marĩkĩ ĩtagwo John na makona mekĩraga andũ hau na mũndũ wĩtagwo Musani wanjigua ũgeithĩke harĩa ũrĩ na John Ngai akũrathimage mũno njigua tathire thĩ cia nja na angĩkorwo nĩ wathire ũtheme na ũtuĩke millionaire amen on his behalf mũndũ andũ arĩa mathiaga na ngari cia Inas mũndũ ũngĩona mũndũ wĩtagwo Musani no anjĩrire mwanake ũcio wĩtagwo John tondũ marutaga wĩra nake makoretwo mahingũra irima rĩa gũthiĩ Nyandarũa harĩa hau Sheikh Karume no nĩacokire gĩthira baadaye mwanake ũcio akĩigua ngĩra thimũ from nowhere ndanjũĩ akĩnjia mũthuri toka ndaigua ũkĩaria ndeto cia kana kena wathe na rĩu rĩ ndereba wakwa rĩ nĩ arĩ kana ta kau na he thukuru agatwaraga ta kĩngũhe namba yake yani akĩ-intervene from nowhere na akĩhũrĩra ndereba ũcio thimũ hau we mũthuri taria na mwana mũthuri haha ũmũteithie kaũndũ arenda mũthuri wĩ mwega kũhana ngĩgĩtarĩria mathĩna makwa akĩnjĩra rĩu rĩ he thukuru ta ĩyo arĩkũ mwana akoragwo Karaũ rĩu nĩguo anjĩrire nginya hĩndĩ ya gũthiagwo ithuĩ nĩguo twabanganire na mũtumia ũyũ ngĩkombera gataxi na mũkamũrũa na mũthuri ũngĩ etagwo Mũkiri tũgĩkuo tũgĩtwarwo mũthenya ũrĩa magĩũkaga unfortunately hĩrĩa twathire kuo kũingĩra ngĩti ũguo rĩ tũkiuga athũngũ acio megũkĩte acio macacaga ciana na nĩ mathiĩ na rĩu rĩ rĩu egĩka ũguo oka next year no nĩ harĩ thukuru ĩngĩ ĩtagwo Ngaronaro ĩkũrĩa Nyahururu no ambe ũthiĩ kuo nĩ gĩrĩ thabarĩ yakwa yuma ya gũthiĩ Karaũ no ambe ũthiĩ kuo wone kana no ũteithĩke ngari mwaki o Nyahururu ku oiga kũu Ngaronaro wara condition environment ya ciana icio rĩ tũkĩona gũkũ tikuo tũracaria manda ngĩbindi tũgĩcoka o kũu Karaũ tũmera kũhana na rĩu acio magĩkũigana kũhana matũra maracio na ngĩbindi kũu na kĩ
Agĩtwara rĩu rĩ athũngũ acio mathiĩ kwa ng'othi no mũmaroreka nĩ mũgũthiĩ kuo Ngai. ithuĩ acio tũkĩnja ngari Ati. o kwa O kwa ng'othi ng'othi. Muri Twĩkĩge- inyuguo na mwana. twĩna mwana na ndereba ũguo Eh. twathiĩ kwa ng'othi rĩ tũgĩũka anga kuone maumire na gũgĩtuĩka kũu rĩ rĩu magoka o next year mweri wa ĩrĩ na hĩndĩ ĩyo twarĩ mweri wa kenda ĩtigĩcoka mũciĩ tũgĩkĩũma na ngũri ĩyo tũgĩkĩũmia tondũ mwana mũciari ndateagwo na niĩ what I believe mwana o wothe na nĩguo ũndũ ũcio watonya thĩinĩ wakwa mwana o wothe nĩ arĩ right yake Nĩguo. na gũtirĩ mwana ũciaragwo tondũ nĩ ndaririkanaga ciugo cia mwathani oragio atĩrĩrĩ nĩ atũmwo ake andũ aya rĩ aya nĩ cionje ici nĩ itumumu angĩ matiguaga atĩrĩrĩ mwathani tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ aciari ao mehĩtie kana nĩ a maithe nĩgetha ciana cihane ũguo akĩmera inyuĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩgetha magocithagie nĩgetha Ngai egocithagie namo Wow. in fact mwana ũcio ũrĩa ahana rĩ rĩu twagĩcokera nake mũciĩ tũgĩeterere nginya mweri wa ĩrĩ ũkinye nĩgetha tũkĩmũtware nĩagĩthiĩ tũkĩmũtwara na agĩkĩoywo unfortunately ndagũire moko-inĩ ma mũndũ mwega tondũ kũringana na maũndũ marĩa services cia thukuru ĩyo rĩ mwana ũcio ndabakĩte kuma kũu ategũthiĩ kũringana na condition yake ũrĩa ĩhana no mũndũ ũrĩa anjĩtania nake rĩ ndikũmũgweta rĩtwa nĩ tondũ wa maũndũ ma ũkinyanĩria wa mĩtambo na tũgĩcambia mũndũ no amenyage nĩ andakaririe mũno tondũ nĩ agire kũhe mwana ũcio service mwage okorwo nĩ therapy ya bata ndamwĩkaga narĩ mũthuri ũgwĩtĩĩa mũno mũthuri wĩna pride tondũ ũmwe wa board ya thukuru ĩyo rĩu rĩa metagwo untouchables gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria tondũ we ekaga ũrĩa ekwenda ona mathaa ma gũmwĩka therapy maita maingĩ mũndũ ũcio atũraga thimũ-inĩ rĩu hau no nginya ũkamenya ũrĩa makerana na hau ndikwaga kwaria ciugo nyingĩ tondũ nĩ atũmire njigua itegũkena koguo ingĩgakinya mũthũko ũcio wothe rĩ mwana ũyũ nĩatũmire nyingĩre kũndũ itangĩaingĩrire nĩatũmire menye maũndũ ma thirikari itangĩamenyire in fact nĩatũmire maica maitũ macenjie na njĩra tofauti mũno na ningĩ ingĩra mũno atĩrĩrĩ mũndũ wothe amenyage nĩ ti ndathurĩtwo gũciara mwana ũhana ũguo mwana ũcio we mwene tiwe wathurĩtwo gũciarwo ahana ũguo no nĩ maũndũ marĩa mũndũ ekoraga na kĩrĩa kĩbata nĩgetha ũhote gũtungatĩra mwana ũcio rĩ nĩ gwĩtĩkĩra ndĩna mwana na ahana ũguo na nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wacokire akĩũra anjĩraga atĩrĩ mũthuri ũcio nake arĩ na kana bado karĩ na thĩna bani araha ũguo ndĩia nĩ ndĩmwethaga tondũ thimũ ciake nĩ ciorire na anjĩraga atĩrĩ tondũ ngĩthikara ũtathiaga nake rĩu anjĩraga atĩrĩ watu gũthiĩ ũhũrĩga thimũ ĩ kaba ngwĩkĩrĩra gakari maguta na ngari hĩndĩ ĩyo ndathiaga ngamwĩra kwambĩra kũ thaa 10 tũkagĩthiĩ nginya Karau rĩu akĩnjĩraga atĩrĩrĩ mũthuri ona ciana ici nĩ citũ Ngai watũheire reke tũme na ngũri ũmenyage atĩrĩrĩ mwana ndagakweherera na egũtũra hamwe nawe rĩu ũthondekage ũndũ mwana waku ũmũcie ta mũtumia waku ka ta mũthuri okorwo mũtumia ũmũcie ta mũthuri waku ũrĩa mũtaga atĩ mũndũ ũcio wakuire mũthuri ũcio nĩagĩa ciugo cia bata mũno tondũ ndaiga atĩrĩ nĩ acceptĩte mwana wako o ũguo ahana tondũ onake tiguo akĩendaga nĩ gwĩkora ekorire mũndũ wothe na kĩhoto gĩake na ndũĩ mwana ũcio agakũruta hau agũkinyie ha tondũ noko nĩ wathe fulani no maũndũ marĩa tondũ mũndũ wothe ũkoragwo aciarĩtwo tofauti na andũ arĩa angĩ rĩ kĩrĩa kĩngĩra mũndũ wothe amenye haha hothe mũndũ arĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ sabayo ciake iria Ngai akoragwo amũhete nĩgetha ithenya rĩu okorwo mũndũ athiaga Ngai nĩamũheaga ũndũ wa gũtũma athiage agathiĩ na mũthiĩre ũngĩ wa gũtũma atĩrĩrĩ ũihũrie ithenya rĩu rĩa gũthiĩ na ciana icio most of them because very bright na nĩ ciana ngeni mũno na nĩ tau mũirĩtu ũcio wakwa ũngĩona mati atumaga rĩ na tũnyamũ atuma na beads rĩ tau ndĩrakĩona hihi mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira rĩ mwana ũcio we wonaga ta mũgatũrania rĩ mwana ũcio nĩ mũndũ nginya angĩiga wĩra niĩ ndĩte baba anyandĩke agathondeka kanyamũ the rĩrĩa umaga indo ciakwa ũthiĩ ũgethere onda no na niĩ nguonete mwana wĩra wathe mwana no rĩu mawĩra marĩa araruta nĩ mawĩra ona niĩ itakĩruta na ona guoko gwake gũtarĩ na hinya wa kũhota kũgathĩkania crochet iria mahũthĩraga mageka rĩ ũrona arang'ang'ana karima kau arekanĩria akaingĩria ageka iũndũ ona kĩrĩa atumĩte ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ imagine ũkona atĩ Ngai nĩ aheaga mwana kaũndũ ga kwĩhũria ithenya rĩa ũtingaru ũcio ũroneka rĩ Ngai amũheaga ithenya rĩngĩ rĩa kwĩhũria ũndũ ũcio ũguo mũndũ wothe
wina mwana ucio haha hothe mundu ucio ari mahitia mandu mekaga ni kuhitha mwana wakimuhitha niki kaweri wathurite uria ugaciarwo tari mundu ucio ena kioto giake ta mwana ungi o wothe na gukina facility nyingi muno cia ciana icio kwa ungitwara mwana waku na ungitura nake nyumba ri na kamenyeka ri uteithio wa mwana ucio ni kihoto kia mwana ucio uramuima reke mundu ungi amuone tondu he mundu ungimuona angiciria ati ho ugumigie ndu mundu kana na mwana ucio waku amugaire amwerekeria handu fulani kuguo kia ni ingitara muciari wothe wira mwata ucio umwenye kiu ni kirathimo kiria kitende hana tawe no ena undu enaguo we otari na hena hakiri enayo we otari kuguo na kio otogo waigwa ndaiga mwana ucio nie no anyandike wira no andike nyina no andike biacara cio wira tondu ni kwata guthakirwo tangita guthondeka na ndi kindu marketable uguo kwa gothe kingitumwo nginya thi cia nanja kiriku ni kiagurwo so mundu wothe accept mwana wake uria enake uria atari tondu mwana ucio no atume ume gikiro kimwe uthie kiria kingi he mundu ungiona mwana ucio nginya ethe cia kuraihu nginya atuike interested nginya oke gwaku na atuma maica maku macenjie tiwe watuma macenjie ni mwana ucio watuma uguo reke twitekanire ati ni Ngai uheaga mundu na togo cigo cio mwathani ariria kiuga ati Ngai eka mandu mangi egocithagia namo ona mwana ta ucio ukona gonene wa Ngai tondu ndaga gikugo thini wa FB ukona ciana andu aingi mena mawathe nira tubituko tuingi ona na kuna ciana cikenete na mundu ucio ukona atiriri ni maica make mothe ni complete ona mundu ari moko no tuguru no kuga huthika ta guoko na kureka maundu mothe nginya agethamba agacora akaruga irio na kuguru kuu na gakora mundu mukenu muno tondu ni wira wa Ngai na wikaga wira gitumi mwana witu ithe tumwendete muno ni anduite maitu na ni nyoraga rucio rungi rwakire wega gukira ruru rwa thaici no kwa hinda riri tu era tumathira tu arikia kozi yo areka ri onake ndaikara arathomera thukuru kundu athoma thukuru etagwo Varate Village ithika ni ria kere thukuru yo yagwetwo haha ni ndirenda tumutaririe uhoro wa thukuru yo hanini ona korwo ti andu nie njereire kana ngathi kurio no he muciari wokira hana akigweta uhoro wa Varate Village na tukiona indo mwana wake athondeka ona he mugathi aheire itawe niki itawikirite omuthi riu ri ta tutari hanini uhoro wa Varate Village kwa aciari marenda kumenya uhoro uria mangitwara ciana kuu na hihi ona marehi kana ki ni njue macio ni maundu mangirwo mathie no mumateithie na information nini ikonainie na Varate Village one of you can take up gutariria ingiba gutariria hariri ingiuga atiriri kindu kia mbere Varate Village ri it is a college kind of the college tondu ciana ciothe iria cithia thukuru iyo ni ciana iria ikinyite miaka 16 and above uguo kindu kia mbere akorwo no wige na meciria magutwara mwana waku kuu no toya ungikorwo ugicia gutwara mwana waku college na thini wa Varate Village marekia gukiingira ni kuri courses different na arimu arimu special akufundithia courses icio kufundithia ciana icio ciumbitwo na mumbire tofauti na andu aria angi tondu kuri meka kinya meka courses ya beauty kwa ingi muno meka kwanja kia thigire muno ukona andu mautare cia kuoha njuiri ndeto cia ndwara maundu guthondeka macio mothe mekagwo thukuru iyo ina mwena wa beadwork he mwana githomo giake ndanyitaga tondu andu aingi ni maretwara past the year nene ni andu independent no riu kimeciria-ini ri matiri na ho wa kunyita githomo kia maratathi githomo kia marua no kiria kingi nao ri ni maundu mothe mekagwo na moko ri wakangi ona mwana ukiuma physically ri ndungije kana heno ndo angika no warora kawira karia araruta haria metha-ini ri ni kawira admirable kuguo ndeto cia beadwork ndeto cia gutuma mat na tukostu gezo karukago itako vocational training karukago the kangiko ni mundu na moko kaya gatabata kwandika cukuru yo ni njega muno na ni tuonete githie wega na ni ndoni operate ne ma introduce kinya kiathi gia therapy tene gutiari na ndeto cia therapy na ni twagaganaga muno na kwira muthuri urugameire thukuru yo kana no kugenda ito kukura cia ta 13 koto ikifata ile therapy mwana itu ari umwe wacio turonire ni ra introduce horo cio na riu
igahara ru kwenda kwanja kwena therapy igutweka thugu complete uguo mundu ungibatara gutwa manake kuuri maikiaga mweri ruku tuge therapy sorry thukuru variety village ri mundu athia kuria third term now yeah third term ni undu wa aria mekuma hagie na vacancy ni undu wa January so mundu abatara kuria ta riu na agithi kuria ri ti muciari tu urathia makia giver urathi kinya na mwana ucio to no gwikwa assessment wono kana no a fit kana dagi fit tondu wa courses iria ciko siko and again ginya ciana cia wheelchair wako huko ginya wa frame turn wako huko o macia thiaga nao walking frame na walking frame tondu ni mako mandikite ginya andu akumathambia oko mwana akundagihota gwithamba for example tamasi mandagihota gwithambia ni kuri akumathambia kire ikite ri ina arimu very trained and very nice very welcoming na friendly kuri ciana tita kungihitwa na githi uguo tena matikagira ciari limits ya kuingira ginya ndomu icio unaingia uone mpaka kwenye mtoto wako analala ukona kana ni kula fit mwana waku ndugiragiririo kuingira ginya irathi icio unaingia nuhego that freedom uingire umenye na kire gitumaga cukuru yendeke na ikorwo njega ri wiragwo ndukaime cukuru utaina namba cia wabici utaina namba cia mwarimu uri uko na mwana waku utaina namba cia matron na mother patron cons both boys and girls tena wako wina birthday durekira mwana unambi uirete shule wikire mwana birthday in the school tondu they are friendly ti office ti matron mauru mothe madomu ti arimu they are very nice and again their fees ni acceptable kana ni accommodating ndina strain icio nyingi ndu ndurona ti mwarimu ukihona mutamu iyo ri wahota kumietha tena matingi kuingatira mwana na matigutengeragia within the term wewe muciari ukoro wikite ate utwarite na ni njega gukira kwandika mundu agwikarire na mwana tondu ikara na mwana no guikara tu but kuria ungirora mbeca iria arariha tari mwiri tu tararihwo 10,000 ringi ararihwo nini tamu imwe uko murite 30 no hatiri kindu mwana waku again guko no ngiriha 30 mwana waku ni again na we comfortable hindi ya kugira ciana matuhega thiko ithatu hindi ya kuhinga within those 3 days oko maragirwo Friday wina Friday Saturday kana Sunday kuchukua mtoto so unaona wina space unakorwo imwandike oko ni kumucokia tena munapewa 3 days great so mutikuhe at the specific day ati no nginyo thi muthenya ucio munapewa 3 days to send ni special no wage kuoneka umuthi but onekane kesho kama kesho ingine thiko ithatu cia kumacokia and again kire kiratumire gitumite hakwa mwene nyende cukuru ino muno ri ni gutwara ciana trip ni mama twaraga August mathia Mombasa nice a whole week magatikirwo kia ni thukuru bado ni cukuru mukariha yani ginya na ciana cingi cia kwita cia thimo Mombasa ri ugakora mundu tamasi ni athie wiki ngima manato okore kwa beach ugathi kunio maundu maki na Fort Jesus and whatever uguo and again kumatwara tariu okoro ni this December wakifunga megutwaro the animal orphanage ndiko watapelekwa so kumakuaga makamatwara trip makagwa mara included ciana cio cia disability kwende gimaratwarito kuria Kilimanjaro wende wakaone the mountains wako sawa that's the beautiful school kirito ma school ne yendwo ri ni tota gutriti ciana ici kiundu school gestahotaga niguo very special nice mawoyaga this specialness makaga mwana ne afatara ginya kumenya lakes and rivers aya ngine matwara ina waya wana wapeleka that's the best thing good job to na them ikio fatara ati ginya no giona sponsor ugi sponsor school tunawaambia leteni wona mundu ungikira undu school teo ndukuga ni mwana waku unamleta anyitirire kana ni murari hare kio kianyitirire tondu ciana ici iri utari ni ciana cirabatara indo ta pads kwina ciana ingi ku ni a wheelchair ni mahuthagira diaper kwina ciana ici utari atiriri kwina ciana ginya cimite children's home wana beto uko matire na muciari matire na caregiver children's homes mari ha magena kothi
hindi yakinya makamacokia kucu mwana ucio ndari na muciari ukamukira nikio wikoraga ni turera andu na nokio turamera nginya thaa ici kama unataka kusupport Variety Village nione amachukua my number tuna organize ni tu organizaga tugatwara andu magathi ringi umenya andu cema mabatara ni undu wotheru ni mekubatara tissue ni mekubatara ona irio icio kana ni turari hari ni maundu maingi muno tondu gwina ciana ingi muno kuu ciku no itire ni ciao It is true. But wanapewa course na mwana ucio akirugamia oko tare ni indo ta toothpaste wanahitaji kuna nini mathabuni ni manabatara rangi ya iratu na ni cukuru ira in a way like a college tondu mena uniform siku kana nguo za home wako na uniform wako na track ya games matwaragwo nginya na mukuhe wakwa ndarathi no nikuga kwa tuma game na tena mwana mwangiona ni maramboeka ni maheaga thimu mahurire aciari nice very free so muciari mwana akigia na kaundu ni ukumenya tondu kwindi makinyege makaheo thimu huriragia aciari ni maheagwo mid term tunawendea mid term then tunawarudisha so ni gukiri riu charges icio cia kuma maintain cukuru but hena guoko kwa Ngai ni tuhotaga tena wendo uri ukoragwo cukuru iyo ri uigua afireke mwana waku ikare kono uigua ati ni akarikio karigwa atiriri agathie kurikia ikogo i family imwe bako bagitarite muno nginya ucio na nigenagira muno Major Paul na timu yake reke ndimutambure tu kuu ni urandwara Esther kuu ni urandwara ni njugite kaingi ni nguthie Variety Village kuonia aciari uria kuhana ni ukundwara amba mutambure sorry ndagutinia Major Paul na timu yake aikaraga na ciana icio like a parent tondu ikora twana tu tukringite hari we wana muhang wana furahi matimuragira ta mwalimu wana kama mzazi muciari wathi wona uguo ri ono kiri hafiz ndumenyaga niguo kuringana na uria na kuhona mahonaga mokaga manenehete maria wega biu wow na makaigwa maria theru ni wega muno kuigwa about thukuru teo iramenyerera ciana ni riria muciari ucio ngiokire ni agwetire Variety Village no tutiariri riu after interview ni rio ndonie ni ngimuriria makiria na ni mweka wega muno ni gututariria horo ucio ni undu wa mundu ungikorwa akibatara motungata maku Esther ona kona namba yaku ni uriheana haria mwisho ni wakorwo wauga no wende mundu ungi support na tissues na ki mineane tu haha ona kona urineana kuria muthia namba yakwa ni 0723 050 831 na ikurehe Esther Mwaura ndetagwo Esther Mwaura Mrs Dungu tondu ndira cenjia kibandi no Esther Mwaura but I'm Mrs Dungu ona kana tena marriage certificate ni twaiguithanirie nige tuikare gutiri mathina maroneka thereafter tugiuga tuikare uguo because of the certificates na maundu maria magijika thirikari ni ngiona ni nditura muno na riri na document cia ku wikira hinya ati niwe Esther Mwaura then Mrs Dungu now is Esther Mwaura but kwa mtu kwa sababu ya M-Pesa ama kwa sababu ya kujua exactly kama ni yeye ni Esther Mwaura Mrs Dungu ni thengi muno riu ndenda tuke riu turikiriria utwire kiria ukoretwo gikainde society riria guoka ni ciana iria iri na special needs ona kana andu aria vulnerable thini wa society but before hore Kenya benjurie tu Mr Ndungu kiuria kimwe kaingi micii ni thingithaga riria andu marathimwo na mwana uri na wathe ukona kaingi tariu riria twa interview atumia makauga muthuri anjirira nie gwitu guticiaragwo ciana ta icio kana gutie maundu ta mau wanatungana na andu marakuringira kana andu marauga maundu moru makonie mwana uria wiciarire na hihi how do you overcome that wanatungana na stigma ya muthemba na uriku othaga ngukite hara kiambiriria Madam Karo ni kuri kindu gitagwo matua ma mundu na mwenere wa mundu wa maundu andu manaria ona urio ciuria kiria kiana tumanjaye kubai any idea any idea ya mundu concerning ndeto cia mwanari ni imwe tu ukorwo ndina ka medical knowledge kanini kaudi nako gakumenya maundu maria macungagirira maundu magikuhanika ri undu ucio ni ndanaga kugia na undu nguiga handu ati ungini affect muno tondu
kiria ona nyonaga ta una ugo gwa kabi utiga Gikuyu gwa kabira ingiri tondu twicamagia na ciana kuu thukuru-ini icio ri wiguaga makiuga atiriri kugia na mwana wina wathe ri ni kirumi na ciana ingi ciari hata na gutathia karau mundu agoka akarehe mwana no ni kumenyaga ni mwana oka gute atonde kumute githaka-ini ri oka akamiga kuu uho wake na mwana ucio no wathia kuu ndagacoka tene tene riu ni kuingana riu na ni maundu macio ndikimonete ri ni thiini wakwa undu ucio ni ndiri wathinia kwaria mandu wathinia na ndiri nda entertain mundu na meciria ma muthemba ucio na kindu kimwe tu ndamu entertain ri ni horo aranjira no ndahe solution kuguo atiriri ukunjira uhoro uthukie mutwe atondu gutire na ajora heri ni ndiramba idea yaku na tondu ni hari ni ngoro-ini na meciria-ini acceptite uhoro ucio ri na ngataukwo ati uhoro nikio igira kwa ati kuma kiambiriria mundu wina ungai ni tofauti muno na mundu tari na ungai ni fact ya ndingia muthikiriria wothe hari arathikiria kandu thiaga githomo wicirie muno uria ukambia gwiciria kumenyana na Ngai tondu Ngai ni aheaga mundu ugi wa kuhota kubaka maundu maria mothe makaga mundu thiini wa muturire uria aturaga agikura koguo ungai no njuge ungai ni contribute muno kuhe mundu guidelines cia maundu na gwitikira maundu mothe oria mahana ugetagira atiriri ati ndina kirigiro one day one time oria othe kuhana mwana uyu hihi utoro wake ni ugacenjia ora tumeni wakwa cenjia ndionaga ati ni tondu ni ndina ugima wa mwiri wothe ati ni ingicenjia maica ma mwana ni njugaga atiriri onake kuigana na umbiri wake na speciality yake oria tari onake no atume makwa macenjia koguo ni wega aciari othe mamenye uguo na tukanaheo idea ni mundu akonda akuhe idea mwana waku hana health ku fulani ihana to uguo ungimutwara athondekwo kana handu angethie agikoti idea cia muthemba cio ria manaku angemuturire ri idea ingi o yothe ati kana kwanyuka ni muciaga cio njega iyo ti idea mundu o wothe hataga guthikiriria mwana mucia ndagicoka na ukamuciara ringi aciarwo ni aciarwo riu idea iyo agekuhete mbere na tondu okite ri ni ngiuga mundu othe athinge matu ndagathikiririe oha mundu urakuirio mwana uria wiciarĩire na ni Ngai oĩ mwana ucio aciarĩtwo atia uguo niguo ni ingira muthikiriria. Thank you so much. Rĩu Esther tukirikiriria ri muthuri waku ni agutwirite that in everything you do in the society akoragwo thutha waku ta muthenya ungi ndirakuhuriire uranjira we ni diaper uraheana kuri micii-ini kuria kwina andu mari na mawathe kana o aria hihi managitungana na mirimu itumite makorwo mari marĩrĩ-inĩ kana matakuhota gwitwara ta tutaririe maundu maria ukoretwo ugikinyaniria out of gukorwo wi nyina wa Mercy. Out of gukorwo ndi nyina wa Mercy ri ngoretwo ngikinyaniria maundu megie gu serve the community na gu serve the community ri ndanyitanire na group itagwo CCI challenging the challenge initiative that mundu already ni challenged we no hakumu challenge ikiwa an initiative uramu challenge uramu challenge na mawega tondu to gu challenge kia uru gu challenge kia wega that's why we call it CCI initiative utongoretio ni Mr. Muhia Mr. maundu macio twikaga mariri makuheana indo ta frame walking frame wheelchair okoni indo ta walking stick kuri aria challenged kana ni accident yagite kana ni gwikura ni kwandu makura nginya ni marabatara those walking aids kana ni PWD maundu ta macio then tukigia na horo wa kwirana ati twathi micii no ri ni urekora mundu ucio ri ni ekubataraga diaper kana wakora ni uhago ni toringi ni ukumenya kurigana ati ndaimaga hau tukirana ati riri tungigietha twethere micii o diaper riu kuria ithuĩ twahoire tukihoya arata ri ucio Mr. Muhia ni ari murata ukoragwo US na ithuĩ tukigia na arata twaririe twahirwo container ngima diaper a whole container tukanite diaper sigatukana na pads na sigatukana na Macintosh tu na maita meri hena
ino disposable na hena ĩngĩ ya ũkĩhũra ũgakĩanĩka ũguo, but ni very nice, nĩ ihũthĩkaga mũno nĩ caregivers arĩa mandĩkĩtwo mĩciĩ, nĩ ihũthĩkaga mũno rĩngĩ agĩthambia mũrwaru wake rĩ akarahio Macintosh haitaharibu maybe kiti yenye anamwoshea kana ndĩgũthũkia gĩtanda. Rĩu icio nĩcio tũkoragwo tũkĩmahe. On Monday rĩ nĩ ndaheana gũkũ Bibilion Ward, twanjĩrĩirie na Bibilion Ward, but ici tuko nazo tũkũhe the whole Kiambu County per ward. Rĩu tũranyitanĩra na the area MCAs na our area MCA Mr. Christopher Ireri etagwo mkuu, very helpful. Rĩrĩa aiguire twĩna icio tũrenda aigire ward yake nĩ kĩambĩrwo ko nĩ kwestari, he came in akĩofa the transport, indo icio tũcigĩte Kiambu kũrĩa store ĩkĩrĩ, ona indo container ng'ima nĩ nyingĩ, akĩofa kũrehe agĩtũrehera indo enough cia kũhe andũ 35 arĩa tũraheaga arĩa ũrona biũ wanahitaji, wamaheaga packet igĩrĩ iria nene cia 24 pieces, ũkamahe igĩrĩ ya 24 pieces na ya 18 pieces kũringana na size ĩrĩa hũthagĩra, kana nĩ large citukanĩte ciothe, kana nĩ large kana nĩ extra large kana nĩ medium ũguo. Ũkahe mũndũ packet igĩrĩ, ũkamũhe packet ĩmwe ya 24 pieces, hena ya 24 pieces na hena ya 20 pieces na kuna ingine ya 18 pieces. Then ndo tũmaheaga igĩrĩ either heo ĩno ya 24 na ya 20 kana ya 24 na ya 18 kũringana ũrĩa tuona status ciaku. And again ũkamũhe disposable packet mzima na ũkamũhe Macintosh ĩno ya kwara. So nona mũndũ akuaga kapack, rĩu nake the area MCA nake akiuga nĩ ekũheana tũmĩtu nĩgetha ona at least akĩheo ici nake ũcio agathiĩ akarĩa agakĩrĩa kamũtu nĩgetha at least nĩ wamũthondekera mũthenya ũcio egũkĩte. So rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũreka. And again ngakena mũno nĩ kũnyitanĩra na Social Services Office, wanasaidia sana tondũ kũrĩa tũtegũtwara kũheanĩra rĩ tũraciheanĩra either area ya Social Services ground kana gwa cibũ kana kwa MCA kũringana na community ĩyo rĩ irona mangĩherwo. Niĩ nĩ nyandĩkaga message kũrĩ arĩa othe ndaheo list yao, ũgĩaga na list kuma kũrĩ rĩrĩ kũrĩ chiefs ũguo ata the MCA naye na compare the list ũgacompare thĩinĩ wa andũ aya, you interact them. Nĩ nyandĩkaga messages kũmeta harĩa megũka as the center, mwathi mwamba visit area ĩyo ũkona ũrĩa hahana mũkamahe na mũkamabuatĩrĩra, then kũmahe ona kiugo kĩa mwĩhoko to kũmahe indo tu magathiĩ, we talk to them. Nĩ tũmaheaga award, tukamahe kiugo kĩa mwĩhoko na tena to disability alone, tena kwĩna andũ akũrũ na nĩ mohagwo diaper na rĩngĩ na status ya family ĩyo unawapatia. Ũngĩ nĩ accident yagĩire kana nĩ gũkĩrwara mũrimũ ũngĩ o wothe ũgatũma aikare hau bedridden, unawasaidia. Na tutiroraga status ati nyũmba, tondũ ingĩ mũndũ agire na accident no akĩrwo kĩnyũmba kĩa ihiga kana akĩte tene, tutiroraga ati background cia harĩa rĩ, turoraga status ya ũcio raheo. And again maũndũ marĩa mangĩ njĩkaga nĩ kũgeria mũno tondũ ndĩkĩrĩ wa nyũmba 10. Rĩu ndĩ wa nyũmba 10 rĩ nĩ ũrageria mũno kũ interact na andũ nĩgetha kuona atĩrĩrĩ ona hatarĩ kũmahe kĩndũ rĩ, you talk to people, tondũ andũ mena meciria maingĩ mũno maratũma meke maũndũ maingĩ, no mũndũ agwetagĩra kiugo kĩu tu. And again gũkorwo ndĩ mũtumia wa elder, my husband now is an elder in the church, rĩu church ĩno tũrĩ, gũkorwo ndĩ mũtumia wa elder rĩ nĩ ũrabatara gũkorwo kĩmenyerera mũno mĩario ĩrĩa ũraria to the society, mĩario ĩrĩa ũraria to the church na your behaviors na your conduct in the community, nigetha ndũgacambithie Ngai, ndũgacambithie mũthuri waku na ndũgacambithie wĩtĩkio ũrĩa wĩ waguo. Rĩu maũndũ ta macio ũgeragia na njĩra cio. Rĩu kwanjia next week nĩ Rũirũ Juja, mnaenda hivyo mnaenda Gatũndũ nini kũringana na thikũ iria maheanĩte. The caregivers arĩa maraheo rĩ nĩo tũrenda o magatũhe mũthenya wao ũrĩa mekwenda mũthenya ũcio nĩguo mangĩhota na nĩguo mangĩigua me comfortable. Ũguo nĩguo maũndũ ta macio nĩmo tũreka in the society. That's a good job, Esther. Na Ngai arokũrathima na ndandũre mĩhaka yaku harĩ maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria, tondũ nĩ ũnjĩraga kaingĩ nĩ ũhoyaga Ngai akũhe ona hinya makĩria wa kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria, ona gũkorwo ũkĩgũthagũtha mĩrango ĩkahingũka nĩ ũndũ wa andũ acio. Nĩ Mwathani. Mũtumia wakwa wa Gatũndũ ithe ndũgũkĩmwĩkĩra list ũcio ndĩrahire rĩtwa ake nĩ ngũmwĩkĩra. And again tondũ maũndũ maya tũreka, this is an initiative.
ringi tũramwo nĩ gũthi kũndũ nĩ kwaga transport kana ringi kwaga fare tuge tu tũrathi na tũgũthiũrũka Kiambu yothe Kiambu ina constituency 12 but iko na 62 wards na those 62 wards we have to no nginya tũmahe na wodi so no ina tenji pesa nyingi ũguo tondũ mwakĩheo ndaipa icio na no nginya cikinyĩre arĩa marabatarania matiũka mũndũ mwaga tondũ ndoka Kiambu agĩre nĩ kũmũtesa no nginya mũthi harĩa arĩ even kusema word igatũma nĩ nyonete support nene mũno harĩ mũthuri ũyũ wakwa maũndũ-inĩ macio mothe ndĩreka ndarĩ agiria ISAF nĩ ĩtagĩria SAF na tena ngithi maũndũ macio mothe rũmenye mũciĩ no kũrĩbatarania kĩndũ hajaikosa kusupport the family ataiga nĩ ũthire mũno ona we hanga hapana anashughulika ningĩ ndakorwo nĩ ngwendaga fare ya gũthi handũ ndarĩ arega kũninyitĩrĩra na nyitagĩra all through no maũndũ maya mothe maimĩte mũkuhĩ maũndũ maya mothe maimĩte mũkuhĩ no tũmĩte angĩ mararamirio mĩhaka tondũ nake rĩu mũkuhĩ maũndũ maya make niĩ wakwenda kĩohagwo ndaipa no he ũngĩ ũracibatara rĩu maũndũ ta macio that's what I do. Wow, that's a blessing. No ũtumaga curtain? No ndumaga curtains, no ndumaga loose covers na all the household items kana church decorations cia harĩa mbere wĩcirona nĩ rakuonia kanitha harĩa kĩgongona-inĩ no ũguo njĩkaga ũcio wothe nĩ wĩra wakwa. I do it but for the church our church now ndingĩrĩhia our church it's just you offer nĩgetha kanitha yaku ĩgĩthakare nĩgetha no gĩcoka gũtambũrũkĩri guoko harĩa angĩrĩ nawe koguo kanitha-rĩ nake Ngai akahingũra mũrango customers magoka na Ngai acoka agetĩkĩra akĩhota gũkĩgĩa na mũndũ ũngandĩka tondũ wa kumagara gwakwa kũingĩ ndihota gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ you train then you know unampea kazi afanye maũndũ ta macio ũguo ona no ndĩgũtumĩra ona ndiona tape measure yaku handũ bagi no ndĩmĩigĩte wega no tũgũtuma rĩu-rĩ reke tũhe Mr. Ndung'u kanya gaka atũhe his parting shot kana kaũndũ ũngĩenda gũtũtigĩra kaũndũ hihi tũtanakũria kana ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũtigĩra no ũkorwo ũgĩtwĩra Mr. Ndung'u kamera-inĩ ĩrĩa yes kĩrĩa ingĩenda kuga tũkĩrĩkĩrĩria hau atĩrĩrĩ mbere ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ wagĩa na ũhoti wa gũkĩheanwo na wakĩoneka kũrĩ mũthikĩrĩria ũrĩa wothe haha hothe arĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũmena nĩ atĩ tũmenye thĩinĩ wa tondũ icio nene iumaga tukagia ndeto cia ũreri na ũrĩa andũ manyitanaga na andũ maikaranagia thĩinĩ wa society thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa kanitha mũndũ o wothe amenye atĩrĩrĩ ndahana ũrĩa ũngĩ na ũtingiaru wa mũndũ ũcio ũngĩ-rĩ we nĩwe ũtũmaga waihũre ũguo mũndũ wothe ikaraga akĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ igego rĩa kũihũria kĩng'uru kĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩigania wiki ũguo ũteithio arĩ naguo no ũcio ũngĩ naguo ciothe cianyitana igatuĩka kĩndũ complete na nĩgetha tũgocithie Ngai na iheo icio ciothe gũtungatĩra mũingĩ gũtungatĩra ciana iria ciũmbĩtwo na mĩũmbe tofauti na gũtungatĩra mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa kanitha onakuo tondũ ona waigua atĩ maũndũ mangĩ nĩ mekagwo ndiĩ kĩndũ ndĩrĩtiga ona thaa ici ona tũkĩrĩkia nĩ nguga atĩrĩrĩ mũndũ acarie Ngai mbere na acarie ũthingu wake maũndũ macio mangĩ mothe nĩmo marũmagĩrĩra tondũ mũndũ wĩna ũgai thĩinĩ wake-rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ warũgama mbere ya andũ ũkĩma address ũkĩmeka ũkĩhoya any request kana ũteithio othe ũngĩbatarania wambaga kũrorwo background yaku yothe mũciĩ gwaku ũikaraga atĩa mũtumia gwaku aciaku mahana atĩa kanitha-inĩ ngumo yaku ĩhana atĩa ũguo maũndũ macio mothe wagĩa na ũngai mũingĩ ũngai nĩguo ũhũthĩkaga ta vehicle kana ta ngari ya gũkua mũndũ ĩmũkinyĩrie maũndũ mothe enda gũkinyĩria hau hangĩ koguo nĩgĩkiuga o mũndũ wothe acarie Ngai nĩgetha kaũndũ ka gothe ũiguaga thĩinĩ waku no ũhote gũgeka as long as gũtirĩ mũndũ karathũkia kaũndũ kau gothe ũgageka macũngĩrĩro kana marigĩrĩrio mohoro ũcio wothe marĩtũmaga rĩu kaũndũ kau ageka nake Ngai agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ na hau hagwetwo ha maũndũ ma kũnyitana thĩinĩ wa mũciĩ mũtumia ũyũ no aremwo nĩ gwĩka maũndũ macio ekaga niĩ no aremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa njĩkaga tondũ mũciĩ wa mũndũ nĩkuo source ya thayũ koguo thayũ ũngĩaga mũciĩ
guti nginya thini wa society maya mothe oraruta madam kana ona haha maundu maya oreka uko mutia mahingicana muthio gukira ko mbara ciugo urithia kuria kiuria waririkana uria mukwiranite ona hata kugita muthiro waku ungumete kumenya ni tondu wa thayo uria wagire gwaku mucii uguo igira andu menya ati tugeie kurora thayo wa mucii tondu nikio githima kiria thayo umaga ngithira ukunja maya baria ndutaga thie njagagio na njage thayo coke njuke mutumia mucii mutumia anyime thayo na no ndikegurukire mutumia maya bacha aruta ba gucafu muingi angiko mucii ndi mwage thayo ndi mu thayo ona kene ko mrego safu na hinya wake ni ukura koguo hinya wa gucafu kanitha hinya wa gucafu society hinya wa gucafu everywhere in the group anywhere hinya ucio wothe kihumo ne mucii uguo micii tuona yagira society ni yacenjia ona bũrũri ni wacenjia ona kanitha ni ciacenjia tondu njugire ati ngiambiriria uria ni ndarie ndiigite ngereka ngetua mundu mwega ri wega ucio niguo ndirigayagira aria matari nigetha nao matuike ega nao magogayanire uguo ona no tucenjie bũrũri na mundu kwimenya keke bale mundu amenye mundu amenye mucii wake mutima na muthi mahikania matuikaga mwiri umwe na meriru ati muthuri arutirwo rubaru rugikirwo mutumia ukimodifa rugituka mutumia uguo ni one fresh koguo mathina mamokaga ri mamutumia muthuri ngirikia njuge atiriri ni toria riu kuguru guku kungiambia kungigena kironda hari na ni kugo gwakwa ni party ya mwiri ri riu no hiukirwo ndinie njuge nireke ndinie kunerie ndikakegio kana ndire ngihura keura kiu ngigikama ati ni nduriro muno uguo niguo mutumia muthima ucio mubatie guikara ati hagia na problem o yothe thina wa mutumia ukamenya ni mwire waku wagia na thina ucio geria kuhangira thina ucio thire uhote guthie wira ngima wothe wa mwiri karu ka muthe batocio niko ngigota ngikiuga wow thank you so much Mr. Ndungu hindi ngithi no tugakubatara thiini wa kirathi ungikona mahinda nigetha uthie na mbere na gututara na tugakena muno ni ndu wa ciugo ciaku cia bata turikiririe riu nawe Esther tutigire ciugo ciaku cia muthia ciugo iria ingiuga ri ni njire mundu wothe urigiceirie itura ria Limuru kwina training cithiaga na mbere cia St. John. I'm part of the St. John Ambulance division ya kwambira ni wega gukaga haria ACK haria njira ya gicagi goka tuthome tuhote kumenya atungiteithia maundu ma mothe ni initiative and again mundu wothe uraigua no ende guteithia the community ama serve the community just take my number na woya number yakwa tuguteithania na nigukaga accordingly and again ndenda kwira mundu wothe uramenya ni atungatagira mundu either disability ama mundu mukuru na inua jamii yake ni yorire kana ni a limire thiini wa system nikuri na that outcry ndakwihoya tu cerera ini customer care ya Safaricom near you na thimu icio ni irarorwo urorerwo ni kukwahinganire ni kukwahitanire then ucoke ukorwo thiini wa inua jamii na ni uguteithika muno maundu macio mothe wa meka uguo ni uguteithika no mundu wothe wina mwana wina wathe ndugaikare hau wi thina-ini utekuria kiuria anywhere in the country uri kiuria I'll guide you na mureke ciana citu cituike assessed matuika assessed mekugia na certificate ya disability then matuike assessed by education officers kana education the IAC the offices are IAC nigetha assesswo agithiko again na that assessment niko afati ni guthii but usimweke tu hivyo undu ucio niguo nguona yo afata muno na mureke tuteithie community we supply diaper na Varate village ni toroka no nginya tunyitanire ithuothe tuthi Varate village we do something tucenjie life ya ciana icio na kumateithiriria na kumahe indo iria tucingimateithiriria thabuni tissue ndawa cia magego rangi ya iratu chochote una feel that uko nacho hebu tusaidie nigetha tuhote kumanyitirira na mwathani ni kumurathima. You have my number 0723 050 831 ekurehe Esther Mwaura na mwathani amurathime. To the church mundu wothe wa Church of God Kogmas I salute you ndamugeithia muno tutongoretio ni bishop tutethete ni bishop Hezekia Kuria Karaja munini wake deputy
Mr. Bernard no menyete kumwita Mr. Kafuga lakini na regional pastor Mr. Mushisho na all the church leaders ndamugeithia inyuothe aria hothe muri na murathimo ni moldete gatuika kiria ndi in the society. Yeah. Wow, thank you so much. Hai mundu kwenda kugeithia Mr. Ndongo? Gutimo gwithithio romwe tondu ngwicitie ngeithine cio kasikire cia mwisho na kondi cia mwisho ri gwicitia ni kugeithia na gutambura hau hagwetwo ha mundu gwetwo our bishop Hezekia Kuria Karanja ndimutaga baba na ndimutaga baba tondu muthuri ucio ni anderete muno kuma ndi munini na haria kuigana na mutatara wa kanitha witu ri gwitu ciana itibatithagio kuigana na maandiko mwana abatie kuigirirwo moko okorwo ni above 10 years nigetha amukirwo ngwataniro ya kanitha ciana iria nini below kana tukengeri kuigana na cigo cia mathani ciugaga atiriri agiciamukira agiciyukia moko-ini akiirathima kana koyagwo akarathimwo gatuika kangwataniro ya kanitha nigetha mwana arikinya miaka 18 niguo aikia kirathi gya kubatithio nigetha atuike full member wa kanitha. Ugo thiri wa process yothe ya kanitha ri my bishop my father niguo ndimwetaga ni dedication ya mbere mwaka-ini wa 1985 twina handu hetagwo Ngarariga niguo ni dedicate ngikigirirwo moko tugiukara turanite mwaka 1993 no 95 ngibatithio ngituika full member wa kanitha under that bishop na mwaka-ini wa 2003 ayoka ne wa preside hiki wakwa akenjitithania na riu makoce mahinda macio marathirire tamirire mithiru ndiraondeino ndatuika church elder wakatho wi haha no muthuri ucio uguo ni baba witu uguo ndagutambira muno hari uri na munini waku deputy bishop Mr. Kafuga ugakirwo my regional pastor Mr. Mushisho na family cianyu ciothe ngai amurathime na mwike wega na riu thini wa kambuni kwa ndutaga wira kambuni ya The Genesis riu ni databa all the directors wabetie na chairman Karanja Mwaura Mushiri their family Madam Beth na acio othe na managers atukora wira Mr. Githiji tumeta mahiga ni mandeithĩtie muno na Mr. Kamau Mwangi na gukora thini wa ground tukithĩtie wira wega ni ndamugeithia haria hothe muri na murathimwo niguo tutithĩtie wira na ngai acenjie maica manyu mothe. God bless you as we meet together thini wa kirathi giki. Thank you muno. Thank you so much. Ni twacokia ngatho muno na ngai amurathime athie na mbere guturia kihiko kianyu na gutungatira twana twanyu na makiria maci ni je no turicemania nake kuria Variety Village ona kana haria ngai agakorwo endete tukorwo tugicemania nake amukirai ngatho cia mwanya muno tukanaga muno na twaririria uhoro wa gutiririra ihiko uhoro wa ureri wa ciana icire able differently na uria tungirunga society itu tukenaga muno ria twagia na kanya kau. So God bless you so much. Ni Esther ni kihana tawe na kaundu utanarikia kuga ego ndakuga atiriri ni ndona uguo ni tukoretwo tugicemania na inyuĩ kĩbindi-inĩ kĩa reke twaranirie on Tuesdays as one of the panelists na hena kirathi turanjĩrĩria gĩa training ya counseling and psychology under Celine Meditation Center under Celine Education Center na exams cikagwo ni KCA University on 17th ni orientation day of October on this 17th the orientation day haha Docklands Limuru kirathi niho kirambĩrĩria ni kirathi kia 18 months it's in diploma level so mundu wothe uraigua ni eguthoma kirathi kiu gia counseling kuja tusome. Wonderful. Thank you. Hey Esther, you do so much kuma mwena uyu nginya mwena ucio. Esther na Bible-ini ri ari mutumia mwikwete abata muno good agutirira bũrũri wa Israel niguo thank you so much. Hau no tukuhingira tabarĩra itu yo muthi ni ngukwirira ati hindi ingi ngai angikenda ni tugakorwo na kapu ino oro ringi tondu ni maundu maingi muno mena ukurani kana utaramu kana kumenya maundu matiganite makonaini no reri guikarania thini wa society kiugo kia ngai maundu maingi muno na
tukamendekithĩria wega. Ngwĩhoka atĩ we o ta ũrĩa tugire kuma kĩambĩrĩria harĩ o kaũndũ wathoma ĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ wagunĩka nĩ ũndũ ũmwe. Ngwĩraga andĩka ona kabuku-inĩ nĩ ũkabatara mũthenya ũmwe gũkorwo ũkĩhumbũria page ũririkana haiya twerirwo atĩa kaba kũmenyana na Ngai ĩtigwo na kaũndũ kau gakorwo gagĩkũguna. God bless you. Gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra na tũkoragwo tumagarĩtio nĩ 257 Contractors na oho ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ Ethan Ila Glospa kũrĩa Kiriti Towers 6th floor mwena wa Thika. Tũkamũkaribisha mũno nĩgetha tũthakario na nja ona ningĩ na thĩinĩ witũ. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nani mũtaratara no ũrĩa namba citũ cia thimũ ikoragwo hau na email address citũ irio hau caroline.kinyugo@gmail.com. Ririkana gũtũbuata kila pahali twĩtaga kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra kũrĩa mwena wa YouTube nĩguo tũreita, subscribe kũrĩa Facebook noguo twĩtaga na ningĩ TikTok tũrĩ o kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Tũmwendete mũno mũrorĩ magũkumia.